Thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV, nĩ ngwenda kũgeithia mũndũ wĩtagwo Gĩthukĩ kuma Ngenia kwa Michael. Gĩthukĩ kuma Ngenia kwa Michael, thank you, nĩ ndona ũrĩa ũranjĩra. Ona mũndũ ũgwĩtwo IBM Kĩmaru Mathenge kuma Laikipia West, onake no ndamuona na aranjĩra ndĩmũgeithĩrie Mheshimiwa Jane Kagiri, mũmbunge wa gũthurwo kaunti ya Laikipia na kĩama kĩa UDA. Mheshimiwa Jane Kagiri, wa mbere ngeithi nyingĩ mũno na congratulations, thutha wa mĩaka mĩingĩ andũ a Laikipia nĩ maragũthurire. Thengiũ mũno. Ona niĩ ndĩna gĩkeno mũno. Wa mbere njokie ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngatho nyingĩ makĩria kũrĩ Ngai, tondũ ũguo uga nĩ mĩaka mĩingĩ ndũire ngĩhoya gĩtĩ gĩkĩ, na Ngai kũnginyĩria mũthenya atĩ nĩ ngwĩtwo mheshimiwa ũtarĩ wa gũkenio, atĩ nĩ ndĩhĩtithĩtio, ngamenya nĩ wĩra wa Ngai. Yes, na ngathiĩ na mbere ona gũgĩcokeria ngatho arĩa othe mararũgamĩrĩire gĩthurano gĩkĩ, tondũ nĩ wega twĩre IEBC rita rĩrĩ nĩ mararutire wĩra mwega mũno mũno mũno, atĩ ona warora petition iria citwarĩtwo magoti-inĩ nĩ nini mũno, tondũ gũtirĩ handũ ngĩraiguire atĩ IEBC nĩ yahĩtia haha kana harĩa hangĩ. Ngauga ngatho nyingĩ kũrĩ IEBC, ngatho nyingĩ kũrĩ thigari citũ, tondũ kũrĩa kũingĩ nĩ kũrĩa kũrarĩ na thayũ, na kũrĩa kwahanire ta kũngĩgĩa na ngucanio, thigari nĩ ciaingĩraga na ihenya na cigathondeka kũndũ kũu. Andũ a gatatũ twagĩrĩirwo gũcokeria ngatho, na gĩthũngũ metagwo unsung heroes, nĩ kanitha. Tũkĩambĩrĩria campaign nĩ twarakaraga mũno kanitha gũtwĩra tũtingĩhoya kura kanitha-inĩ kana tũtingĩaria siasa kanitha-inĩ, no twarora Supreme Court yarĩkia kũruta wathani ũrĩa igoti rĩarutire, nĩ tũronire kanitha nĩ arutire wĩra mwega mũno wa gũtũma tũtikagayũkanie kanitha, tondũ warora ithurano iria ingĩ tũthiaga tũkaria makanitha-inĩ, gũkĩrĩka kanitha ĩgayũkanĩte maita merĩ, kũrĩ andũ a mwena ũyũ na andũ a mwena ũrĩa ũngĩ. Ira ona kũrĩ handũ ndĩrarĩ kanitha na twarĩ na secretary general witũ wa PCA wĩtagwo Dr. Waihenya, na nĩguo arageragia gũtũtarĩria, na nĩrĩo ndĩronire kanitha nĩ arutire wĩra mwega mũno, tondũ aratũragia ũmũthĩ ũyũ tũngĩrĩha okorwo kanitha nĩ etĩkĩrĩte twarie na twĩke ciĩko iria twĩkaga makanitha-inĩ. No ngakiuga andũ acio othe nĩ marutire wĩra mwega. Na niĩ Kamau nĩ nyendaga kuga njokagia ngatho getha njikare ngĩririkanagia atĩ haha nginyĩte tini ndĩkinyĩtie. Aca. Nĩ aciari akwa, nĩ arata akwa, nĩ andũ marũgamĩrĩire kura ciakwa ũtukũ mũgima, andũ matũraga mathiũrũrũkaga maugaga no Jane Kagiri. Acio nĩ othe mateithĩtie nginya haha mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ a kaunti ya Laikipia. Andũ a kaunti ya Laikipia nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho mũno mũno, na ndĩramacokeria ngatho ndĩnyihĩtie, tondũ aya nĩ andũ mambĩrĩirie kũnyonia wendo tene tene mũno, tondũ niĩ nĩ nyendaga kũgweta Kamau, ngauga niĩ ndathomithirio nĩ mũingĩ wa Laikipia, tondũ ndetwo university aciari akwa matiarĩ na ũhoti. Mũingĩ wa Laikipia waumĩrire harĩ mũtumia wetagwo Nyina Ngotho wahũrire ndarama nginya mbeca cikiuma mĩhuko-inĩ ya andũ, na ngĩhota gũthiĩ cukuru ngĩthoma. Na niĩ nĩ ndirikana nĩ nderire Ngai ũndũ ũmwe: ndeithia ndarĩkia gĩthomo gĩakwa, ngacoka gũtungatĩra andũ arĩa mathomithirie. Ũmũthĩ ũyũ nĩ niĩ ngoragwo na thirĩ na andũ a Laikipia, tondũ nĩo mathomithirie, na niĩ no nyende kũrora ciana ciao onacio cihote gũthiĩ na mbere ũrĩa mandeithirie thiĩ na mbere. Ngakĩmera thengiũ mũno atĩ nĩ ndĩrathiũrũrũkire kaunti itũ, kaunti ĩcĩĩte boundary na kaunti 7, koguo nĩ kaunti nene mũno Laikipia, na ngathiũrũrũka, Ngai agatũhe rũgendo rwega na tũkarĩkio wega, na mũico-inĩ toni wiki ndĩrarũgamĩte, andũ a Laikipia matũthikĩrĩirie ithuothe ta atumia, na mũico-inĩ makiuga tũkwenda kũrutĩrwo wĩra nĩ Jane wa Kagiri. Nĩguo. Ngamenya kĩu nĩ gĩtĩo kĩnene. Nĩguo, thank you, thank you, congratulations, mheshimiwa. Na ũrathurwo na kĩama kĩa UDA. Ndĩrathurirwo na kĩama kĩa UDA, na no kĩama ndingĩenda gũcokeria ngatho kũrĩ atongoria a kĩama kĩu, His Excellency William Ruto na His Excellency Rigathi Gachagua, tũmwĩtaga njamba ya rũrĩrĩ rwitũ. Koguo ngenda kuga nĩ marutire wĩra mwega wa gũkaribisha kĩama-inĩ kĩu, tondũ tikuo ndĩrakoragwo, na ndaingĩra kĩama makĩnyitĩrĩra, na ũndũ ũrĩa mwega mekire nĩ kũhe fair playing ground, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩama kĩrakwĩra ingĩra wĩhũranĩre, wahotana nĩwe witũ. Ah, good. Rĩu rĩ, rũciũ ti tuĩka. Rũciũ rĩu tũrauma president wa kana tũthiĩ president wa gatano kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, na president wa gatano nĩ wa kĩama kĩanyu kĩa UDA, nĩwe gũkorwo arĩ president wa bũrũri wa Kenya. Ndikana ũrĩ ũndũ mũheci ũngiuga wa kuma wathani wa president wa kana tũthiĩ president wa gatano na igongona rĩrĩ rĩa rũciũ? Wa mbere nĩ kwĩra mũnene wa bũrũri ũrĩa ũgakorwo akĩhĩtithio rũciũ, His Excellency William Ruto, na deputy wake His Excellency Rigathi Gachagua, nĩ wega kũmera congratulations. Tondũ ona o thabarĩ ĩno ndĩkoretwo ĩrĩ nguhĩ. Ngenda kũmera rĩu nĩ hĩndĩ wĩra ũkwambĩrĩria. Na wĩra ũyũ ti mũhũthũ Kamau, tondũ ona tũkiugaga mũnene witũ His Excellency William Ruto araheirwo kura nĩ andũ mirioni 7, rekei tũtikariganĩrwo kũrĩ mirioni 6 na 6.9 matanamũhe, na kũrĩ mirioni ingĩ 8.1 matanaikia kura. Ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtũmakia ta bũrũri, na niĩ ngetĩkia wĩra wake wa mbere nĩ gũtũcokanĩrĩria ithuothe na gũtũririkania rĩu nĩ mũtongoria wa andũ othe. No hakwa mwene ta Jane wa Kagiri, mheshimiwa wa Laikipia, niĩ nĩ ndĩrakena atĩ bũrũri ũyũ ũratongorio nĩ andũ tũranyitanĩra na kĩoneki kĩrĩa twĩnakĩo kĩa andũ aitũ a Laikipia. Good. Na nĩ tũgũka harĩ kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo kũrĩa Laikipia, tondũ ndeciria hihi mũno nĩkĩo marakiugire we nĩwe mekwenda gatagatĩ-inĩ ka angĩ. But no nyende o hanini tu nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũrarũgamire na aragwa, tondũ we wanagerera gacĩra kau. Nĩ maũndũ marĩkũ ũthomete na maita marĩa wanageria kũrũgama Laikipia, kura cikaga kũigana tondũ ti gũgĩcindwo? Reke njuge wa mbere nginya nĩ njokagia ngatho, tondũ nĩ nyendaga kũririkania andũ kahinda ka Ngai nĩko kega. Wa mbere njokerie ngatho kũrĩ arĩa njĩtaga competitors, arĩa twakorwo nao kĩharo-inĩ. Matingĩrarĩ macindano okorwo atumia acio matirarĩ ho. Na ngenda kũmekĩra hinya, tondũ ona niĩ ndirikana 2013 kura nĩ ciagire kũigana. Andũ monaga ta ndũgamĩte maita merĩ, no ndarũgamire rĩa mbere 2013, 2017 ndiarũgamire. No ona kura ciaga kũigana kahinda kau, nĩ ndirikanaga andũ nĩ mamakire mũno, na ũndũ ũrĩa ndameria kahinda ka Ngai nĩko kega. Na ũmũthĩ ũyũ ndarora njugaga thengiũ Ngai, tondũ ndiathurirwo 2013, tondũ maũndũ marĩa menyete kuma kahinda kau ndingĩamoĩ hĩndĩ ĩyo. Koguo andũ mangĩathurire na nĩ mũkũmatungatĩra ũrĩa ndingĩendire, kana kũmarutĩra wĩra ũrĩa ndingĩendire. Koguo na kũrĩ mũndũ ũraingĩrire gĩthurano gĩkĩ na ndanahotana, ndingĩmwĩra kahinda ka Ngai nĩko kega, na kahinda ka Ngai gakinya gũtirĩ mũndũ ũngĩkagiria. Andũ mageririe kwaria ciakwa, no Ngai nĩ atuĩte itua na akĩgerera andũ a Laikipia, na andũ a Laikipia magĩtĩkĩra kũhe kura ciao. Haya, thengiũ mũno Mheshimiwa Jane Kagiri, na nĩ njũĩ andũ aya a Laikipia marĩ na ciũria nyingĩ o ũndũ ũmwe na mawoni mao kũrĩ Mheshimiwa Jane Kagiri, nĩwe mũmbunge ũrathurirwo kaunti ng'ima ya Laikipia. Ciũria icio nĩ ciũke kũhĩtũkĩra kawaru o ũndũ ũmwe na 22488. Reke tũke harĩ kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo, na nĩ wega mũndũ athurwo akanyitĩrĩrwo nĩgetha ahote kũhingia kĩoneki gĩake, ti kũrĩkia gĩthurano ũmũthĩ na kwanjia kũrumio rũciũ. Tondũ kũrĩ andũ amwe makoretwo na mũtugo ũcio. Wĩna kĩoneki kĩrĩkũ? Nĩ atĩa ũrenda gwĩkĩra andũ a Laikipia? Niĩ Kamau harĩ andũ a Laikipia, ndũraga ndĩmeraga kĩoneki gĩakwa nĩ kĩndũ njĩtaga 3 E's na gĩthũngũ. E ya mbere ĩgatuĩka ya gĩthomo, education, ya kerĩ ngamĩta economic empowerment, na ya gatatũ ngamĩta equity. Na ngwambĩrĩria na economic empowerment, tondũ kĩrĩa nĩyo makĩria andũ mangĩenda kũigua. Tũgĩthiĩ mũkĩrĩkia gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ, ndaigua mũkĩaria ũhoro wa school fees. Andũ aingĩ nĩ marakaya mũno mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa gũikaire bũrũri na andũ makaga mbeca. Niĩ ngenda kwambĩrĩria na economic empowerment, njuge nyumĩte kaunti ya Laikipia, na makĩria andũ nĩ monaga matuĩtwo woman representative mageciria wĩra no wa gũtungatĩra atumia na mbeũ njĩthĩ na persons with disability na maũndũ ta macio. No rekei twambe tũririkane woman representative nĩ mũtumia ũmwe ũtũmĩtwo mbunge arĩ mũmbunge wa kaunti ĩyo. Koguo arathiĩ kũrora mateta ma andũ a kaunti ĩyo, gũthondeka mawatho na nginya kũmarĩrĩria harĩa magĩrĩirwo kwarĩrĩrio. Koguo harĩ economic empowerment ngenda kuga ũndũ ũrĩa wa mbere ngũkorwo ngĩrũĩrĩra kaunti ya Laikipia nĩ kĩndũ kĩgiĩ security, tondũ andũ aitũ ona tũngĩmahe kĩ kana kĩ, ona tũmathondekere bara atĩa, okorwo matirahota gũkoma na thayũ kana gũikara mĩciĩ-inĩ yao na thayũ, gũtirĩ ũndũ tũreka. Niĩ ngakena, na nĩkĩo njugire nĩndĩrakena nĩ ũtongoria ũrĩa twĩ naguo, tondũ ta rĩu tũngĩrora njamba itũ ya rũrĩrĩ ĩtagwo His Excellency Rigathĩ Gachagua, nĩ atwĩire arĩ DC gwitũ kũndũ gwĩtagwo Ng'arua, na nĩ tũrekire campaign nake na tũramũthiũrũrũkia. Kamau, ũmũthĩ ndingĩenda ũhũre mbica atĩ o hwaĩ-inĩ ũkĩinũka gwaku no mũhaka ũkinye mbere ya thinacara, na wakinya ndũngĩkoma gĩtanda-inĩ gĩaku, no mũhaka ũkome rungu, tondũ arĩa mokaga gũgũkora nĩ moĩ gũthima mũcinga harĩa gĩtanda gĩaku gĩkoragwo. Okorwo nĩ ũrĩ ng'ombe, mbũri na ngũkũ ciaku, no mũhaka ũkome nyũmba ĩmwe nacio, tondũ wacitiga nja rũciũ ndũgacikora. Ũguo nĩguo Laikipia kũhana. Na tene tũrakayaga nĩ ũndũ wa wodi ĩmwe. Laikipia kũrĩ wodi 15. Tene tũrakayaga nĩ ũndũ wa wodi ĩmwe, ndiũĩ kana nĩ aikia ikagia ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu tũkinyĩte wodi 5, atĩ ũmũthĩ mũndũ wĩ wa ngwaci nĩ arakaya akauga Jane Kagiri tũraire tũkiugaga mbu. Na ira ndĩrarĩ kũu mwena wa Rumuruti Sosian, handũ hakanĩte na wodi ya Rumuruti na Sosian. Andũ a Wangwaci marokĩte kanitha-inĩ maranjĩra, "Jane, no mwaka ũtũteithie, ira tũraire tũkiuga mbu." Twauma Wangwaci ĩrĩa ĩrĩ Olmoran ward, tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Sosian Survey. Sosian nao, Wangwaci ĩgĩkaĩra mwena ũyũ, Sosian nao nĩ marakorwo mwena ũrĩa ũngĩ. Tũgaikũrũka kũndũ gwĩtagwo Ewaso, nayo ĩrĩ Mukogodo West ward, nao mbũri na ng'ombe ciao no ciraiywo. Iyo kwarĩ kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Segera, kũndũ tũtaiguaga magĩkorwo, rĩu nĩ marambĩrĩirie gũkorwo. Ũgakora mwena ũyũ wa Gĩthĩga Kamwenje, andũ aitũ nao no marakorwo o mũthenya. Niĩ ngakiuga ũndũ ũrĩa wa mbere ngũkorwo ngĩrũĩrĩra nĩ security ya Laikipia, na getha andũ aitũ mahote gũikara na thayũ, tondũ Kamau gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩkũria okorwo ndarĩ comfortable harĩa arĩ, tondũ o hwainĩ nĩ arĩũria, "Ndongerera ng'ombe ĩrĩ ĩngĩ rĩ, githĩ ndigũkorwo?" Koguo ngenda kuga ũndũ wa mbere nĩ security tũgũkorwo tũkĩrora mwena witũ wa Laikipia na kũmĩrũĩrĩra makĩria. Haya, tũtanathiĩ ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ aya mokaga kũiya, nĩ aya matũmaga andũ mage gũikara na thayũ Laikipia? Kamau gwitũ tũmetaga thoni aitũ, na nĩkĩo ndĩrenda thirikari ĩno ĩkũingĩra ĩtũteithie kũrũĩrĩra andũ aitũ, tondũ tũtingĩkorwo atĩ andũ aya matirauma bũrũri wa nja. Mũndũ ũyũ ũratũhũra nĩ Mũkenya, Mũkenya wĩna bunduki, ũkarigwo aheirwo nũ, na magoka magakora andũ aitũ, atĩ andũ aitũ ithuĩ tũramera rekei tũikare na thayũ, mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ mũndũ ũroka kũmahũra. Tũgũikara kahinda kaigana atĩa tũkĩraga andũ aitũ maige thayũ na no marahũrwo mũthenya? Koguo niĩ kĩrĩa ndĩrenda kũhoya thirikari ĩno, andũ aya ti ageni. Okorwo nĩ gĩthomo magĩte, mageciria kũhũrana nĩguo gĩthomo kana nĩ mũthako marĩ naguo, no mũhaka thirikari ingĩrĩre, ĩmacokie cukuru, ĩmathomithie thayũ, na andũ aitũ matige gũkorwo na kũhũrwo. Good. Ũndũ ũcio ũngĩ? Ũndũ wa kerĩ nĩ kĩndũ kĩgiĩ infrastructure, ona barabara citũ nĩ ngũkorwo ngĩrũĩrĩra, na makĩria nĩ bara twĩtaga bara ya kuma Nanyuki gũthiĩ Rumuruti. Niĩ ngahoya thirikari ĩno ĩroka, His Excellency William Ruto na His Excellency Rigathi Gachagua, barabara ĩno itũ ya kuma Nanyuki gũthiĩ Rumuruti ĩkĩtwo campaign nayo makĩria ma mĩaka 50. Twĩragwo mwatũthura barabara ĩno nĩ ĩgwakwo, tũkarĩkia mĩaka 5. Niĩ ndĩrenda kũma challenge na kũmahoya ndĩnyihĩtie mũno, rekei legacy yao Laikipia County ĩgatuĩka mĩaka ĩno 5 barabara ĩno nĩ yakwo. Na kamau kĩrĩa kĩratũma ndwĩrĩre barabara ĩno, Laikipia kũrĩ andũ 500,000. Harĩ andũ aya 500,000, mbeũ njĩthĩ nĩ 150,000. Niĩ nyendaga gwĩka mathabu ngauga 150,000 nĩ ta constituency ya Laikipia East. Wewe imagine constituency ng'ima ina mbeũ njĩthĩ peke yake. Andũ acio ona tũngĩenda kwaga kũmeciria, ndũngĩaga, tondũ acio nĩ andũ aingĩ mũno kaunti ĩmwe. Nĩ aingĩ. Tweka mathabu, aingĩ acio nĩ arĩa matarĩ mawĩra. Mũndũ ũraroka o mũthenya gũkwĩra, "Jane, ndirikana wabici-inĩ yaku," kana "Ndirikana harĩa hangĩ." Andũ aya nĩ kũmahenia tũngĩkorwo tũkĩmahenia kũmera nĩ tũkũmonera mawĩra. No mawĩra maya no mathondekeke na njĩra ingĩ. Wa mbere ngeciria ta rĩu barabara ĩyo ya kuma Nanyuki gũthiĩ Rumuruti yahingũrwo, rekei tũririkane mwaka ũcio ũmwe kana ĩrĩ barabara ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩakwo, nĩ gũgakorwo anake na airĩtu aitũ marĩ wĩra-inĩ hau. Mũico wa mwaka kana mwanake nĩ aumĩra na nduthi, mũirĩtu nĩ ahota gũthomithia ciana ciake, nĩ ahingũra gatuka gake, mũndũ ũcio no etwarithia mbere. Tũkĩrĩkia bara, niĩ nĩ nyendaga kũririkana gũtiarĩ taũni yetagwo Mlolongo. Kamau, nĩ ũririkanaga ũguo? Nĩ matereba ma marori mambĩrĩirie taũni ĩyo. Niĩ ngetĩkia ona barabara ĩno itũ ĩgĩthiĩ kwambĩrĩria, thoko cikũhingũka hau, mataũni mahingũke, andũ aitũ mone wĩra. Ona tũngĩehererio 1,000 ya andũ aitũ barabara-inĩ ĩyo, atĩ makorwo nĩ mona tũwĩra onokorwo no tũnini, Laikipia nĩ ĩgũkorwo ĩthiĩte na mbere. Andũ aitũ marakũria irio mwena wa Laikipia West, makarehe mwena wa Laikipia East kũrĩa gũtakũraga irio mũno. Andũ acio no magũkorwo magĩteithĩka na kaunti no ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Koguo niĩ ngakorwo ũcio nĩguo ũndũ wa kerĩ ngũkorwo ngĩrũĩrĩra, na to bara ĩyo, ona mabarabara mangĩ maingĩ Ũguo thĩinĩ wa barabara kaunti. nĩ ya bata ũguo Nĩ ya yakĩtwo? bata mũno mũno mũno. Koguo ũcio no ũndũ ũngĩ Nĩ kũhingũrania kũu, nĩ kũhe andũ mawĩra and all that. Mũno mũno. Ũndũ wa gatatũ, Laikipia County nĩ twarĩ kĩganda. Na ndirikana ndĩ mwana mũnini, ageni mangĩokire gwitũ kũrĩa Nanyuki, auti ĩrĩa twamatwaraga nĩ kũmatwara kĩganda gĩetagwo Mountex, kĩganda kĩandĩkĩte hakuhĩ andũ 3,000. Kĩganda gĩkĩ twamathiũrũrũkagia, tũkiuma kũu nginya tũkaheo leso iria thũku, tũgathiĩ nacio kana tũkenderio na bei nini. Niĩ ngenda kũhoya thirikari, nĩ ndathikĩrĩirie thirikari ĩno ĩngĩ, nĩ mariũkirie Rivertex, njiguaga Mumias ĩgĩongererwo mbeca o kahinda. Niĩ ngahoya ndĩnyihĩtie, Laikipia County, reke kĩganda gitũ nakĩo kĩriũkio, mbeũ njĩthĩ cione mawĩra, andũ aitũ mahote gũteithĩka. Koguo ũcio nĩ ũndũ wa gatatũ ngũkorwo ngĩrũĩrĩra, na ngamenya nĩ ũndũ ũngĩhoteka, tondũ ta rĩu nĩ twĩragwo harĩa kĩganda kĩu kĩarĩ nĩ mũgũnda wĩna cira. No o taũni ĩyo ya Nanyuki nĩ tũrĩ handũ hetagwo Kabirũ, nĩ harĩ mũgũnda wa thirikari, kĩganda gitũ kĩngĩriũkio na andũ aitũ mahote gũthiĩ na mbere. Ũndũ wa gatatũ ngenda kũgweta nĩ ũndũ wĩgiĩ maĩ na kaunti itũ ya Laikipia. Ngenda kuga niĩ ndĩratungatire thirikari-inĩ mĩaka 2 na ndĩramenya ihingũragĩrwo ĩrĩa yanagia. Na ngarora ta rĩu kaunti itũ rĩ, kĩrĩa nĩ tũrarorire Makueni nĩ marakĩirwo Thwake Dam, kũrĩa kĩrĩa Kĩrĩnyaga magĩakĩrwo Thimba. Ithuĩ Laikipia tũtũraga twĩragĩrwo demu itũ, tũkerwo Kahũrũra nĩ gwakwo, demu itũ ndĩrĩ yakwo. Andũ aitũ a Laikipia nĩ andũ mangĩrĩma na marĩme wega mũno na mahote gũkũria irio. Niĩ no ndĩrahoya mĩaka ĩno 5 reke damu itũ ĩrĩa tũtũraga twĩrĩirwo yenjwo, andũ aitũ mateithĩke na andũ aitũ mahote gũkũria irio. Mheshimiwa Jane Kagiri, ndaiguĩte ta gwakwa tũdemu tũnini tũnini tũingĩ kũu. Nĩ kũrakwo tũdemu tũnini tũnini tũingĩ, na ũririkane tũdemu tũu tũnini rĩ, either tũteithagia household ĩmwe kana household ta 10. Koguo tũtingĩhota gũkinyanĩra andũ aitũ aingĩ. No twakĩte demu nene, maĩ macio nĩ magũteithia hakuhĩ kaunti ng'ima. Koguo niĩ ũguo nĩguo ndĩrarũĩrĩra, na ngenda kuga ona kũu ndakwĩra Kamau kwenjetwo demu nene rĩ, ona tũdemu tũu tũnini no twenjetwo. Koguo ithuĩ tũrauga ona tũkĩenjagĩrwo tũrĩa tũnini, reke ona ithuĩ ĩyo nene itũ tũgĩe nayo. Haya, rĩu ũcio nĩ ũhoro wa maĩ, tuma ũhoro wa economic empowerment, maũndũ marĩa ũrenda gwĩka nĩgetha mũndũ wa Laikipia akorwo na ciringi mũhuko. Ndaigua wagweta maũndũ mega mũno, security nĩ ya bata mũno, na ndona ũgĩcokerio ngatho nĩ Reverend Joel Mwangi kuma Ng'arua Karande, aranjĩra nĩ ekwĩrutĩra kũnyitanĩra nawe kũhingia kĩoneki kĩu kĩa ũgitĩri. Wari ũhoro wa barabara, infrastructure, wari ũhoro wa industry, na nĩ wari ũhoro wa maĩ nĩgetha andũ magĩe na mbeca. Hau mana education na equity. Ona ndirĩ ndĩrarĩkia economic empowerment Kamau. Aya, No nĩ ngũmĩrĩkangia na ihenya tondũ o hau nĩ ngwenda kũgweta ũndũ ũngĩ wĩgiĩ title deed. Nĩ ndauga nĩ ndĩratũraga thirikari-inĩ na ndĩrakena mũno o ũrĩa ngũkwĩra nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ kwaga gũthurwo hĩndĩ ĩyo ndathurirwo, tondũ ũmũthĩ ngĩaria ndĩraria ngĩmenya maũndũ mangĩkĩka na maũndũ matangĩkĩka. Ndĩ thirikari-inĩ kũrĩ hĩndĩ tũrateithirie na andũ aitũ marona title deed na mĩeri 6, na ũcio warĩ watho wa mũnene wa bũrũri atĩ nĩ arenda title ciume na kahinda kaigana ũna. Niĩ Laikipia county nĩ thiũrũrũkĩte na ikaya rĩrĩa inene ndĩrakoraga andũ makĩnjĩra nĩ kũnjĩra Jane, tũtũraga twĩragwo title citũ nĩ cikuma, tũtindĩkĩrei title citũ ciume. Niĩ ũcio no ũndũ ũngĩ ngũkorwo ngĩririkania mũnene wa bũrũri na mũnini wake atĩ title cia andũ a Laikipia no mũhaka magĩe. Nĩ tũrĩ estate ĩtagwo Maina kũrĩa mwena wa Nyahururu. Mwena ũyũ wa Laikipia East nĩ tũrĩ Rikie, nĩ tũrĩ Majengo, nĩ tũrĩ Kabirũ, ona mĩgũnda ĩngĩ mĩingĩ mĩingĩ andũ aitũ matirĩ title deed. Na ũkamenya Kamau mũndũ ũtarĩ title, ona no mũkwaragia ndeto icio ngĩingĩra haha, ũtarĩ na title nĩ gũcokagia thutha handũ hanene mũno. Tondũ rĩu ona rĩmwe nĩ ũkoraga mbara iria twĩ nacio Laikipia cia mĩgũnda, atĩ mũndũ nĩ okire kũrĩithia gwaku nawe kũu nĩkuo ũrĩmaga. Kĩũria kĩrĩa kĩa mbere akũragia, nionyeshe shamba ni yako. Na tondũ ndũrĩ title rĩ, rĩngĩ onawe no gũkombora ũkomborete kana onawe no kũhoya ũhoete mũgũnda ũkũrie irio rĩ, mũndũ ũcio mũtingĩhota gũcokanĩria nake. Koguo ngeciria ona kũhũthia haro iria tũkoragwo nacio Laikipia, andũ aitũ no marabatara kũgĩa na title deed ciao. Ũndũ ũngĩ ngenda kũgweta nĩ tũrĩ mbeca ici cia GAF iria ciheagwo atumia. Niĩ ngenda kuga no ngũthiĩ na mbere gũtwarithia andũ aitũ mbere na kũrora atĩ nĩ makinyĩrwo nĩ mbeca ici, na mbeca ici nĩ ciamateithia makũre. Ikundi cia atumia, ikundi cia mbeũ njĩthĩ, ikundi cia persons with disability, ona andũ akũrũ no magĩrĩirwo kũtarwo mathabu-inĩ macio. Ngenda gũkiuga macio nĩmo maũndũ marĩa ngũkorwo ngĩrora. Na ũndũ ũngĩ ndingĩenda kuongerera wa economic empowerment nĩ atĩ ona KWS no mũhaka twambĩrĩrie kwaranĩria nao. Nĩ njũĩ ũrathikĩrĩria mathĩna ma Laikipia ũkaigua maya nĩ mathĩna ũtarĩ waigua. Tondũ ũndũ ũngĩ andũ aitũ mekaga Laikipia, tũkũragia irio citũ no cigethagwo nĩ njogu. Koguo acio no andũ angĩ maranjĩra Jane, KWS ĩtwĩre kana nĩ kũhingĩra makũhingĩra njogu ici tondũ nyamũ ti cia bata gũkĩra mũndũ. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrũĩrĩra atĩ andũ aitũ makũria irio citũ reke macigethe arĩ o ti njogu. No uge ũguo ĩ, atĩ nyamũ ti cia bata gũkĩra mũndũ ĩ, no nyamũ ici no ikĩrehaga kanyamũ rĩrĩa ageni magĩũka gũgĩciona ĩ. Ngayũria atĩrĩrĩ, nũ ũkoragwo ũrĩ ũngĩ? Tondũ ndũĩ nyamũ nĩ irĩkũ wao. Nĩguo, nĩguo. Na nyamũ onacio nĩ part ya ciũmbe cia Ngai. Nĩ part ya ciũmbe cia Ngai, no reke tũiguanĩre, kũrĩ kũrĩa nyamũ ici itokaga na nĩ cikoragwo kuo, na ũrĩa gũkoragwo gwĩkĩte nĩ atĩ nĩ cikoragwo ciakĩirwo rũgiri, rũgiri rwa thitima cikaremwo gũkĩra. Rĩu ithuĩ nĩ ũkoraga kũmwe gwitũ atĩ nyamũ ici ona kĩrĩa gũtirĩ rũgiri, na nĩ ũndũ tũngĩbatara tũnyitanĩre na thirikari nene Ona gwitũ nyamũ ici cihingĩrwo biũ, citige gũka mĩgũnda-inĩ ya andũ. No kũrĩa kũngĩ rĩ, nyamũ ona cirĩ kũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo mĩtitũ-inĩ no cikoraga andũ. Ta rĩu mweri ũyũ ũrathirire nĩ tũrarĩ na incident kũndũ gwĩtagwo Sosian. Mwanake ũtarĩ na kĩrĩa wĩna mathĩna ma hakiri akiumagara ũtukũ na akĩambĩrĩria gũthiĩ, no mũthenya ũyũ ũngĩ mamũkorire acurĩtio igũrũ wa mũtĩ, ciĩga ciake cia mwĩrĩ irutĩtwo, na ndũramenya nĩ nyamũ ĩyo, nĩ nyamũ ĩrĩkũ ta ĩyo ĩmũrutĩte. Koguo kũrĩ kũmwe mathĩna maitũ ona tũkĩgeria kũmathondeka rĩu handũ-inĩ ta hau no mũhaka KWS yũke compensate family ĩyo, tondũ nyamũ nĩ yao. Ona tũkiuga nĩ ciratũteithia rĩ, tũtirĩkiuga atĩ andũ aitũ Nĩo marĩ manetwo okĩrore. Nyamũ macirore. Nĩguo, nĩguo. Nĩ wĩra wao Koguo ũcio. Macio no maũndũ mangĩ tũgũkorwo tũgĩka, ona gũkũria talent cia andũ aitũ. Niĩ nĩ nyendete mũbira mũno, ndĩ wa timu ya Arsenal na tũkĩrĩ na mbembo ĩyo harĩa metha igũrũ. Koguo ngenda kuga ona mbeũ njĩthĩ no tũgũkorwo tũgĩ support talent, tondũ ona ithuĩ tũtingĩrega tũkorwo na athaki a mũbira ega maumĩte Laikipia County, na njugaga mũndũ ũmwe nĩ aiganĩte gũtũteithia kaunti ng'ima. Tondũ ta rĩu nĩ tũroraga eto mathiĩ mateithĩka macoka makũria bũrũri ona ti kaunti ciao nini. Mateithagia kwao. Koguo ngauga kĩrĩa macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ngũkorwo ngĩrora na kũrũĩrĩra kaunti itũ ya Laikipia. Ngwĩkaga mathabu ma mbeca iria mũmbunge wa kaunti aneagwo. Nĩguo. Angĩkorwo ndirahĩtia andũ angĩ ciarĩ kĩndũ ciringi mirioni 7 per constituency. Nĩguo, nĩguo. Ndarigwo nĩ ũkuona mbeca cia kũhingia maũndũ maya mothe? Maũndũ macio maingĩ ũgũkora ti mbeca ndĩrabatara. Makĩria nĩ kĩndũ gĩtagwo lobbying, na lobbying ngetĩkia nĩ kanua gakwa ngũhũthĩra getha ndwĩrĩre andũ aitũ. Ane. No ona tũkiugaga mirioni 7 ti njiganu, na nĩ ndĩracokeria mũnene witũ ũrĩa ũrehĩtithio rũciũ, His Excellency William Ruto, na deputy wake mũrata witũ Rigathĩ Gachagua, tondũ mũcemanio ũrĩa tũrarĩ naguo wa mbere nĩ augire na akiuga wega biũ, akiuga we nĩ aramenya mbeca cia GAF ti njiganu, koguo mĩaka-inĩ ĩno 5 nĩ agũkorwo agĩtũteithia kũrũĩrĩra mbeca citũ ciongererwo, tondũ ndĩrakwĩra Kamau, kĩrĩa GAF nĩ rutaga wĩra, kĩrĩa CDF nĩ rutaga wĩra mwega mũno, no onayo GAF ĩngĩongererwo mbeca no ĩrute wĩra mwega makĩria, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa andũ arĩa makoragwo mahatĩkĩrĩirio, tondũ mũtumia agĩkũhũrĩra thimũ agĩkwĩra ndĩna ciana 7 ndikũhota gũthomithia, ũcio nĩ mũndũ ũrakwĩra njethera basarĩ. Harĩ mirioni 7 ona ũngiuga nĩ ũgũcigayania citingĩteithia andũ aingĩ. Ikundi warora okorwo nĩ ta kaunti ya Laikipia, ikundi cia atumia cikĩrĩte 2000, koguo ona ũngiuga ũkũmahe ngiri ngiri kana ngiri ikũmi ikũmi rĩ, no kũmenya citingĩiganĩra, citingĩigana andũ acio othe. Wĩna meciria marĩkũ na nĩ wagweta Mheshimiwa Jane Kagiri, wĩna meciria marĩkũ na ikundi cia atumia, tondũ nĩ ngũririkana andũ aingĩ arĩa marethaga gĩtĩ gĩkĩ, ũronire moka gũkũ nĩ mara nĩ mararagia mũno ũhoro wa table banking. Ndikana we wĩna meciria ma mũthemba ũcio? Niĩ meciria makwa onani no ta macio, tondũ njĩtĩkĩtie gũtirĩ bata wa gũcenjia ũndũ ũrĩa andũ mareka na nĩ ũramateithia. Koguo hakwa ta rĩu ngĩaria na atumia nĩ ndĩramera ngũkorwo ngĩmongerera mbeca getha mũndũ ahote kuona mbeca nyingaingĩ kana makũrie maũndũ marĩa mareka ikundi-inĩ ciao, tondũ amwe ũgakora nĩ mekaga table banking, angĩ nĩ mbũri maigaga, angĩ nĩ ngũkũ maigaga, koguo ũmongereire kĩgĩna harĩ ũrĩa meka ta ikundi nĩ ũgũkora nĩ makũhota gũkũrakũria wĩra wao. No niĩ akwa ndĩramera makĩria nĩ ngũkorwo ngĩetha mwarimũ, tondũ niĩ Kamau kuma mĩaka ĩyo yothe ngoretwo menyete gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta mentorship, atĩ no wĩĩre ngũkũ ciaku cigũtũra cirĩ 100, mũndũ ũngĩoke agũthomithie na akuonie atĩ ngũkũ ici ciaku 100 no cituĩke 200 ũngĩka ũna na ũna. Koguo niĩ nĩ hakwa nĩ ndĩretĩkia hatiganĩte kũmahe mbeca, ona kuona ũrĩa mangĩthomithio na monio ũrĩa mangĩnenanenehia maũndũ marĩa mareka. Haya, tareke ngũcokia kũrĩa gwa gĩthomo na kwa Equity. Gwa gĩthomo nakuo, wa mbere nĩ njugire niĩ nĩ gũthomithio ndathomithirio, koguo ũndũ ũrĩa wa mbere ngũkorwo ngĩka nĩ kũgeria gũbanga ngabu yakwa ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩona basarĩ ya gũteithĩrĩria ciana iria citangĩhota gũthoma. Ũndũ wa kerĩ, kũrĩ indo ciĩtagwo scholarships, maũndũ ndĩrathomire o ndĩ thirikari-inĩ, ũgathoma atĩ kũrĩ mabũrũri maumagĩra na makauga nĩ tũkũheana ciana 200 scholarship Kenya. Niĩ ngarora kaunti yakwa ngona ndirĩ ndona ciana citũ cihetwo scholarship ici, na ngetĩkia tondũ ta niĩ nĩ njugaga gũthoma nja wa bũrũri no kwandeithirie handũ hanene, tondũ no wonaga ũrĩa andũ mekaga maũndũ tofauti. Koguo niĩ ngetĩkia ona tũngĩona o mwana ũmwe itũra wateithĩka athiĩ athomera nja, gĩthomo kĩrĩa gũcoka nakĩo to ta kĩrĩa twĩ nakĩo. Koguo scholarships nĩ ũndũ wa kerĩ ngũkorwo ngĩrũĩrĩra andũ aitũ. Ũndũ wa gatatũ nĩ ũndũ ndĩreta resource mobilization, na nĩ ndĩrekire ũguo rĩrĩa itararĩ mũthure. Atĩ ndakora mwana ũtarahota gũthiĩ cukuru, nĩ ndĩraragĩria arata akwa na aingĩ nginya maumĩte Laikipia no matiũĩ ũrĩa mangĩteithia. Koguo nĩ ndĩrenda kwambĩrĩria ũndũ ndingĩcokanĩrĩria professionals a Laikipia kana andũ marĩ na ũhoti kuma Laikipia, tũkanyitanĩra tũgathomithia ciana citũ. Na makĩria ma ũguo, niĩ ona nĩ ndirikanaga rĩmwe ndonire thĩna mwanake ũmwe anjĩrĩte nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ university. Andũ arĩa erĩ ndahũrĩire marĩ US a kuma Laikipia mandũmĩire mbeca o hĩndĩ ĩyo na makĩrĩhĩra mwana ũcio. Koguo ngeciria onacio no andũ angĩ twagĩrĩirwo gũkorwo ngĩcokanĩrĩria andũ a diaspora kũmera cokai mũciĩ tũteithĩrĩrie ciana citũ. Ũndũ wa kana wĩgiĩ gĩthomo, Kamau, nĩ ngũkwĩra kaunti itũ ya Laikipia ĩrĩ kabira ciothe na kũrĩ kũndũ very remote na kũndũ andũ mahotete gũthiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ thĩna wa sanitary towels. Niĩ ngakorwo ngiuga ũcio no ũndũ wĩgiĩ gĩthomo, tondũ mwana wa kairĩtu agĩte gũthiĩ cukuru thikũ 4 no wamũcokia thutha handũ hanene mũno, waririkana ciana iria ingĩ no irathoma. Koguo sanitary towels nĩ project ngũkorwo nayo hĩndĩ ĩno tũgĩka campaign. No ndĩrarĩ na project ĩngĩ ya kũheana mathabuni cukuru-inĩ na ciana cirakena mũno. Koguo ngauga indo iria ndingĩhota gwethera ciana cia kũmateithia gũthoma makĩria kana gũikara wegega macukuru-inĩ, nĩ ngũkorwo ngĩka maũndũ macio mothe. Ũguo wathiĩ kũmatha? Ndathiĩ kũmatha. Wĩta maitũ wa county. Ndĩta maitũ wa county. No nginya kondo gaku gakainũkaga na kĩndũ. Nĩma, nĩma, nĩma. Nĩguo, nĩguo. Thengiũ. Ndĩrenda tũikĩrie nĩgetha twacokereria rĩ nĩ tũkũrora point ĩyo ĩngĩ. Ũcoke nĩ gũcokia kĩũria kĩrorio nĩ Mary kuma Ng'arua. Aranjĩra Kamau geithia mheshimiwa Jane Kagiri, mũrie ũhoro wa county headquarters gũthamĩrio Rumuruti. Kĩu nĩ ũgũcokia. Nyahururu town and its environment, ũrenda kũria kĩũria kĩrĩkũ? Ndũkĩũria o rĩmwe. IBM Kĩmarũ Mathenge ũrenda kũria kana Nyahururu nĩ ya Laikipia kana nĩ ya Nyandarua. Tũtirĩ twacoti ũndũ ũcio. Aya, geithia mũheci witũ, mũrie Nyahururu stadium nĩ dilapi Dated. Dilapi. Dated. Tũracokereria twĩna mheshimiwa Jane Kagiri. Ona nĩ ndĩragirwo nĩ kiugo constituency. Constituency. Tũracokere he tugo tũgiaga mũndũ eh. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nĩkĩ ũreka gũkũ? Ũronekana wĩ mũkenu. Ta njĩra nĩkĩ? Rĩu wona waigua ũhoro ũyũ mwega, ndũkũhota kwĩrigĩrĩria gĩkeno nawe. Nĩkĩ ũrauga? Ũka. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Hii ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo? Wacha tu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Nĩ mbeca tũratũmĩirwo kuma Rũraya. Ici nĩ cia kĩama. Atĩrĩrĩ, wathiĩ gũkomia mbeca kĩama-inĩ ko ũtaiguĩte ndagima mena mũgũnda mwerũ. Haya. Kuma marugũria Ngururi phase 1 kũrĩa Makutano, thaa ici mena mũgũnda ũngĩtwo Victory Garden. Kwĩna maĩ? Ĩĩ nĩ maĩ gũkĩrĩ. Taitũ nĩ kũrĩ tondũ nginya arĩa magũrĩte Nguruni na arĩa magũrĩte Makutano othe mena taitũ. Thitima. Thitima nĩ kũrĩ na ũmenye no ndagĩka 10 kuma Kangundo Road gũthiĩ Victory Garden. Tũtige thiĩ. Na nĩma nĩ kwega. Ĩĩ kwanja mũtu arĩa hakuhĩ na neighbor. Na marendia atĩa? Wĩ magĩcangĩte biũ akĩrĩ 380 tu na no ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ tũkĩoe hau. Ĩni ciana itikanamũrie ndagima makĩgaga mĩgũnda mũwarĩ kũ. Na nĩma. Ĩni tothi. Ate mũndũ ta taniĩ no nyume na kũu gĩcagi na nduĩke mũndũ bũrũri ũyũ. Nĩ tũmũrĩke marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Ndereti cia ũtongoria. President erarira as a president but not as a politician. Amwe no mambĩrĩirie campaign o twathurwo ũguo. Ũteti. Atongoria atumia mekuo koguo tũgĩthiĩ haha mbere tũthiĩ na ariũ na aarĩ. Watho wa bũrũri. Kũrĩa gũtarĩ kĩoneki kĩonagwo andũ nĩ gũtua matuaga kĩ mĩkwa. Food prices citingĩrũĩrwo Twitter kana Facebook. Reke andũ arĩa mũthurĩte marute wĩra ũrĩa mabatiĩ kũruta. Mĩciĩ itũ. Mũndũ wothe anakunyua ona nĩ ngunyaga wakwa. Kaba ũrwo nĩ toro rũcinĩ no make sure mwana waku nĩ wamũkĩria bara. Ũgima wa mwĩrĩ. This day and age kwĩ mũtumia ũraheirwo mwana mũciĩ. Ũndũire witũ. Ũndũire nĩ ũndũ ũrĩa ũtũire na ũndũire ndauga ndũcenjagia. Nĩ ithuĩ kĩmũrĩ kĩa rũrĩrĩ. Nyitanĩra na Michael Njenga na Nderitu Waihũra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Ukire ngabura cie kanyatha bafu yo hane mwanga muwe. Mũndũ ũkũra ndatũngaga wa ndũgũ. Ũgwĩka ũrĩa ndĩrauga ũtagũthumbũra nĩ ũkũhikia waceke. Niĩ ndakũrekeire tene mũno. Na gũtirĩ ũthomaga narĩo ũngĩ. Ihinda rĩu nĩ ikinyu rĩa gũtinia mũkwa wa ũciari. Naguo wendo rĩ, nĩ weciria ũhoro wa kũhika rĩngĩ. Nĩ ngoro ya mũndũ kĩũmbe. Anita nĩ ũrĩ wakira ũguo ũgĩciria mwanake no akorwo agĩkwenda. Mwanake ũcio nĩ akwendete Anita. Ũrirũ wa wendo. Gũtirĩ mũndũ ndĩrenda. Niĩ ndĩ sawa o ũrĩa ndĩ. O wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Hamwe na ũthii wa na mbere, mĩrimũ na mathĩna ma kĩmwĩrĩ no mũhaka mũtũrĩre-inĩ. No naguo ũrigitani nĩ ũkũrĩte na gĩkĩro gũthaitĩra rũrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa rĩkoragwo rĩkuĩtwo nĩ kĩni, rĩu kĩni gĩaku gĩkoragwo kĩhana ũguo nĩ nyama. Higo cikoragwo ciĩ ciĩga cia gũthambia. Nĩ gũthomithio marĩa macũngagĩrĩria mĩrimũ. Ũguo rangi ũyũ nĩyo ĩtagwo thinopia. Ĩyo yehera, ĩyo nĩyo ĩtagwo arthritis. Lens ĩno ũtheri ũngĩrema kũhĩtũka, ĩyo nĩyo twĩtaga njereri. Njĩra cia gwĩthema na kũrigita mathĩna ma kĩmwĩrĩ. Mũndũ agwa nĩ ũndũ wa kũringĩka, wagĩrĩire ũkamũgarũra arore na igũrũ. Akorwo nĩ ũrenda kuoya kĩndũ kĩritũ ũgatagania magũrũ ũgekĩra ũritũ kũ magũrũ-inĩ. Wahĩa rĩ, hingũra maĩ wĩitĩrĩrie kĩronda kĩu ndagĩka 20. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thinacara cia hwaĩ-inĩ. Aya, good. Thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV studio twĩna Mheshimiwa Jane Kagiri, mũmbunge wa gũthurwo county yothe ya Laikipia. Na mũhece kĩũria gĩkũrĩtio tũtanathiĩ mburĩki. Kĩũria kĩa rĩrĩ Mĩrĩ kuma Ng'arua ũhoro wĩgiĩ county headquarters kacirathamirio. County headquarters ya Laikipia ĩkoragwo yakĩtwo handũ hetagwo Rumuruti. No gavana bado arĩ mwena wa Nanyuki tondũ gũtirakĩrĩkĩtio gwakwo nĩ hĩndĩ kũrakirwo. Rĩu niĩ ngeciria rĩu hau tũgũtigĩra gavana tũmenye nĩ kahinda karĩkũ agũtua gũthama gũthiĩ headquarter ĩrĩa njerũ. No rĩu nĩ kũrĩkia gwakwo. Na nĩ wega njĩra mwĩroreri atĩ gavana wa Laikipia nĩ Joshua Irũngũ, mũrata wakwa mũno. Na nĩ gũcokia aracokirio na kĩama kĩa UDA. Nĩguo nĩguo. Rĩu tondũ mũrĩ kĩama kĩmwe hakuhĩ inyuothe rĩ, mũingĩ ũra expect nĩ mũkũhota kũruta wĩra ũyũ mwĩ hamwe. Nĩguo. Na wega wa gwitũ Laikipia nĩ atĩ tũra campaignire hamwe. Koguo okorwo nĩ ta niĩ, senator, governor, ambunge aitũ na nginya MCAs o wodi twathiĩ tũrĩ timu yothe ya UDA. Na ũndũ ũmwe tweraga kĩrĩa mũingĩ wa Laikipia nĩ atĩ o ũguo twoka kũmũhoya kura noguo tũrĩrutaga wĩra na noguo tũgacoka kũmũcokeria ngatho. Koguo nginya haha tũkinyĩte no tũraruta wĩra hamwe. Kũrĩ mĩbango mĩingĩ twĩnayo ya kũrutithania wĩra hamwe ta hakwa ta mama county kũrĩ project governor witũ Joshua Irũngũ arĩ nayo tamu yake ya mbere harĩa athiĩ akĩheaga atumia matangi ma maĩ. Na nĩ project yaumirie ĩrĩ project njega mũno. Koguo rita rĩrĩa aranjĩra Jane hĩndĩ ĩyo ngĩheana matangi kũrĩ atumia moka makanjĩra gĩcunjĩ kĩrĩa magĩrĩirwo gwetha nĩ mararemwo gwetha tondũ matirĩ na ũhoti. Na niĩ rĩu ngĩmwĩra ndaingĩra ta mama county tũkũnyitanĩra atĩ gũtirĩ mũtumia ũtakuona itangi tondũ kĩrĩa nĩ agĩte mbeca icio. Koguo kũrĩ maũndũ maingĩ tũbangĩte kũrutithania wĩra hamwe na maũndũ marĩa ta rĩu gavana witũ eranagĩra, senator witũ John Kinyua nake nĩ akonfirmaga akauga nake wĩra wake ũgũkorwo gũtindĩka mbeca cia Laikipia getha cikinye getha tũhote kũruta mawĩra macio mothe tũrauga. Aya, good. County ya Laikipia nĩ county ndongu. Nĩ ndongu. Laikipia rĩ, ona he mũndũ wanjĩrire Laikipia nĩyo Texas ya Kenya. Ĩĩ, nĩyo Texas. No yagaga mathĩna maya nĩkĩ? Insecurity, maĩ, barabara, maumaga naku? Wa mbere reke tuge Laikipia ĩtagwo Texas ya Kenya tondũ nĩ tũrĩ aikari aingĩ mũno makoragwo marĩ ranchers, na nĩ Texas nĩ state ĩkoragwo na ranches na makoragwo na ũrĩmi mũingĩ, na makĩria tũgagĩtwo Texas tondũ na helicopter iria nyingĩ Kenya cirĩkagĩria Laikipia, tondũ mĩgũnda ĩyo nayo nĩ mĩnene mũno, koguo nao andũ aya no mũhaka makorwo magĩtũmĩra ndege gũthiũrũrũka mĩgũnda yao kana kũrora maũndũ mao. No makĩria ma ũguo, ona ithuĩ nĩ tũraragia na tũkauga no mũhaka tũmĩhe rĩtwa rĩu rĩa Texas ũrĩa Laikipia yagĩrĩire, atĩ tũrore andũ aitũ nĩ mambĩrĩria kũgĩa maũndũ maya. No wa mbere tũkauga maũndũ megiĩ maĩ, reke tũririkane geography nĩ twathomithagio leeward and windward side. Rĩu Mount Kenya kĩrĩa Meru ĩrĩ windward side rĩ, Laikipia nayo ĩkoragwo leeward, na waririkana mwena wa leeward wakoragwo mwena mũmũ ũtarĩ maĩ, maũndũ macio mothe. Koguo Laikipia naturally kũrĩ mwena hatarĩ gũtarĩ maĩ, kũndũ gũkoragwo kũrĩ kũmũ, na nĩkuo kũu tũrageria kũrũĩrĩra andũ aitũ menjerwo maĩ getha onao makĩhote gwĩtwarithia mbere. Makĩria ma ũguo, maũndũ maya mothe twagweta ma economic empowerment, tũngĩthondeka security itũ, andũ aingĩ makĩria nĩ makũhota gwĩkũria, tondũ ta rĩu warora ona kũu andũ aitũ marahũrwo, ti atĩ nĩ kũndũ gũtarĩ maĩ, kũu kũrĩ maĩ, kũrĩ maũndũ maingĩ mega, no rĩu thĩna nĩ atĩ nĩ makũremwo nginya kũrĩma tondũ nĩ mamenya hwaĩ-inĩ no marĩkorwo kana nĩ kũndũ maraikara mena guoya. Koguo Texas nĩ tũgũthondeka. Haya, tũke i ya mũico ya gatatũ, Equity. I ya gatatũ na ya mũico nĩ Equity, na o ta ũrĩa ngwetire Laikipia, unlike county iria ingĩ kĩrĩa gũkoragwo na andũ maragia Gĩkũyũ, Laikipia ĩrĩ kabira ciothe 42. Koguo nĩ ũgũkora kũrĩ kũndũ tũrĩ andũ aitũ metagwo Pokot, Maathai, Thamburu, kũrĩ Borana, kabira ciothe yani cirĩ Laikipia. Koguo ngenda kuga ngĩaria ũhoro wa Equity, nĩ kwenda ndĩrenda kũririkania mũingĩ wa Laikipia atĩ mathura mama county ũrĩririkanaga to kabira ĩmwe ĩrĩ kuo. Nĩ ndĩririkanaga kabira ciothe, na ngenda kuga makĩria maũndũ-inĩ megiĩ employment atĩ ona twaheo opportunity nĩ wega tũrore tũririkane andũ aitũ othe nĩ arĩkũ na mathomete kĩwango kĩrĩkũ, atĩ ũkĩandĩkithia mũndũ wa Laikipia East nĩ waririkana mũndũ wa Laikipia North na wa Laikipia West. Ngenda kũgweta o hau niĩ ona ũndũ ũngĩ ngũkorwo ngĩka ta mama county nĩ ngũthondeka database ya gĩthomo gĩa ciana citũ, tondũ nĩ ũkoraga rĩmwe ona ta rĩrĩa ndĩrarĩ thirikari-inĩ ũkona kũndũ kũrerwo andĩkai wĩra nĩ kũrandĩkwo mũndũ wĩna economy, niĩ ngageria gwĩciria no ndingĩetha ndĩmwĩre apply wĩra ngaga. Rĩu ngeciria nĩ wega tũkoragwo twĩbangĩte atĩ twĩna database itũ, twerwo mũndũ wa finance twĩnake tayari, twerwo mũndũ ũthomete economy twĩnake tayari. Koguo nĩ ngũkorwo ngĩka ũguo na makĩria nginya ngĩrora community ici nini. O hau Equity reke ngwete Kamau, nĩ tũrĩ kabira icio ciothe ndagweta Laikipia, na nĩ kũrĩ kĩndũ ngũkorwo ngĩhũrana nakĩo vetting. Tondũ ũkoraga Mũturkana ũciarĩirwo Laikipia agakũrĩra Laikipia kana Mũborana ũhana ũtaguo, gwakinya gwetha kĩbandĩ no mũhaka mambĩrĩrie gwĩkwo vetting kana gũtuĩrĩrio makĩria mũno, na ngona ũndũ ũcio ũrĩ ũndũ mũru mũno tondũ tũtingĩkorwo niĩ nawe twakũra hamwe, no twakinya mĩaka 18 niĩ nĩ ngũheo kĩbandĩ itakũrio kĩũria, no nake mũndũ ũcio akaimwo kĩbandĩ. Koguo ngauga mũndũ okorwo nĩ tũramenya nĩ wa gwitũ na nĩ tũmũĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩgererio maũndũ macio mothe na gũtuo ta atagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩa arĩ. Ũndũ ũngĩ wĩgiĩ Equity, rekei tũririkane tũrĩ na andũ akũrũ aitũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo old persons cash transfer program. Ta rĩu Laikipia tũrĩ na andũ a makĩria ma mĩaka 65, tũkoragwo na andũ 25,000. Warora harĩ andũ acio nĩ andũ 10,000 peke yao maraheo mbeca icio. Niĩ ngarora ngeka mathabu makwa atĩ Laikipia kũrĩ mĩciĩ 150,000, ũtarĩte andũ 100,000 ngĩthiũrũrũka, makanjĩra ngĩthiũrũrũka, makanjĩra Jane ithuĩ tithia mwana wake athũkũme amũhe nyingĩ. Ta gwitũ warora kũrĩ akũrũ amwe ona matakĩrĩ na ciana icio, koguo twambĩrĩria gwĩka mathabu macio rĩ, no tũgũkora nĩ maritũha makĩria. Nĩ kaba heo kĩrĩa kĩrĩ gĩake tondũ nĩ akinyĩtie mĩaka ĩyo, kana nĩ mwana wake makũnyitanĩra makũranie na mbeca icio nĩ sawa, no twacenjia mathabu ũrĩa magĩrĩire tũgwĩkora gũtirĩ mũndũ ũrona mbeca icio. Haya, na Equity tũraria ũhoro wa ũigananu. Ũigananu. Nĩ wega gũtheria hau. Nĩma. He mũndũ ũhũraga mwandĩki wa ngathĩti ya Nation wĩtagwo Njoroge Junior, aranjĩra ngũgeithia mũno na aragũthikĩrĩria na akona wĩ mũndũ wĩna kĩoneki na wĩ mũndũ focused. Thank you mũno. Haya, igwa mĩtĩ ndĩrerwo atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ aingĩ mũno ũkũbĩbe. Nona ũkĩruta wĩra na ũgĩka maũndũ maku. Igwa mĩtĩ nĩyo ĩrĩa andũ arĩa aingĩ nĩ stronghold, 47,000 votes. Na nĩyo least developed. Koguo itũra rĩu rĩa Igwa mĩtĩ rĩteterwo mũno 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 nĩ mũndũ ũretwo Kĩmarũ watũma message. Na nĩ ngwĩka ũguo. Tũkũrora kũndũ guothe Laikipia kũhote gũteithĩka. Guothe tondũ ũngĩanjia gũbĩba aya ĩkĩwanja gĩkĩ gĩgwĩkwo atĩa kĩa Nyahururu? Gĩa stadium onakĩo kĩu kĩa nĩ ũndũ wĩgiĩ national. Koguo ndirikanaga His Excellency William Ruto rĩrĩa arĩ deputy president wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta nĩ magwetete nĩ magwaka stadiums. Na ũndũ ũcio ndigwĩciria nĩ wakĩrĩkire, no ngeciria nĩ ũndũ ũgũkĩrio kahinda gaka tondũ mũthweri augire ahadi ni deni. Koguo andũ aitũ no matũire metereire. Nĩ kũmwe gwa kũrĩa kwarĩ gwakwa gwitũ gũtiagwetetwo, no ndĩrakwĩrire angwĩrire kĩrĩa yohagĩrwo ĩrĩa yania. Koguo gwitũ tũkwania na tuge kĩharo gitũ no mwaka gĩthondekwo. Nĩkĩ ndanoka kĩwanja kĩu na nĩ moguo kũrerwo gĩtikaire wega, nĩ kĩharo gĩkwenda kũrorwo. Harĩ mũndũ ũrakenio nĩwe ũrĩa waria ũhoro wĩgiĩ tagwo Esther M, ũhoro wĩgiĩ education fund. Arauga mheshimiwa, hiyo education fund is a great idea. Hope ũkĩaria ũhoro wa education fund ona kahĩ karĩ thĩinĩ wayo, tondũ aigua ta waria mũno ũhoro wa kairĩtu. Gũtirĩ handũ njarĩtie ũhoro wa kairĩtu, na nĩ nyendaga kũririkania andũ. Nĩ wanjũria ũhoro wa kana gakwa na ndakwĩra rĩu nĩ karahingirie mwaka ũmwe. Andũ aingĩ manjĩraga Jane, Ngai arakũrathimire na kana ga kahĩ getha ũririkanage boy child. Koguo ngĩaria maũndũ marĩa mothe njaragia nĩ menyaga ndĩnako nyũmba, koguo ndingĩhatĩkĩrĩria kana ka boy child, na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũririkana kũmekĩra programu-inĩ citũ ciothe, na makĩria nginya kũmarora, tondũ niĩ kĩndũ njĩtaga mentorship nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ ngoro-inĩ yakwa mũno, na boy child nĩ tũkũmũrora o ũrĩa tũrarora girl child. Mũrabanga atĩa ũhoro wĩgiĩ kana nĩ meciria marĩkũ ũngĩkorwo wĩ namo ũhoro wĩgiĩ arĩithi a gũthamathama, tondũ nĩo mathamathamaga na mahiũ mao makamarehe mĩgũnda-inĩ kũrĩa gũkĩrĩmĩtwo nĩ andũ? Kĩũria kĩu kĩrorio nĩ Njamba wa Makutano. Njamba wa Makutano, thengiũ nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku, na nĩkĩo twarĩrĩirie kuma harĩa kĩambĩrĩria. Ndauga ũndũ wa mbere Kamau gwitũ nĩ tũrabatara title deeds, tondũ nĩwona arĩithi aya gũthamathama, ũndũ wa mbere excuse ĩrĩa mahũthagĩra nĩ ũndũ wa absentee landlords. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno tawe Kamau magũrĩte mĩgũnda Laikipia ũkamĩtiga hau, ũrĩa mũriganĩtie nake akona Kamau ndoka kũrĩma, reke nĩme mũgũnda wake. No we ũkĩrĩma rĩ, mũndũ ũrĩa wa kũrĩithia nĩ arona nawe ũcio ti mũgũnda waku. Koguo mũthenya ũrĩa mũgacemania hau rĩ, nĩ ũkauga mũgũnda nĩ wake, gũtirĩ, tondũ inyuerĩ gũtirĩ mũndũ wĩna title ya mũgũnda ũcio. Nake mwene mũgũnda nĩ anogire gweterera title kana kũmĩbuata, koguo we uga o rĩrĩa kauma rĩ nĩrĩo ngoka gũthondeka mũgũnda wakwa. Koguo ngeciria ũndũ ũrĩa wa mbere tũgwĩka nĩ kũheana title gwitũ, tondũ ona mũndũ ũcio ena title yake nĩ agũka a fence mũgũnda wake, andũ aitũ mahote gũthiĩ na mbere. No ona kũrĩ ũguo gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo kũrĩithĩria ng'ombe ciake kana mbũri ciake mũgũnda-inĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Koguo macio nĩmo maũndũ marĩa tũrauga tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na thirikari atĩ Laikipia no mũhaka kũgĩe thayũ. Haya, kaĩ title deeds ihana atĩa kũu? Percentage igana atĩa ya mĩgũnda ĩrĩa ĩ title Laikipia? Hau ndirorete, ndikwenda kuga ithabu rĩtarĩ rĩa ma, no andũ arĩa aingĩ nĩo matarĩ. Nĩ arĩa mĩgũnda mĩingĩ ndĩrĩ title. Ndĩrĩ title. Okay, hihi nĩ maũndũ marĩkũ Mheshimiwa Jane wa Kagiri ũrathomire ũgĩka campaign ĩno ũngĩenda gũcokera kana ũtangĩenda magacokera na gũkamaigua rĩngĩ? Niĩ ũndũ ũrĩa wa mbere itangĩenda, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ campaign ĩno ndĩnahana ta ĩrĩa ya 2013, tondũ wa mbere voter wa rita rĩrĩ ndarendaga ng'ano nyingĩ, arendaga o ũmwĩre ũgwĩka atĩa na ũgeka na kahinda karĩkũ kana ũkamũrutĩra wĩra atĩa. Koguo ũcio nĩguo ũndũ wa mbere ũrangenirie na campaign ĩno, na ngenda kuga irumi gũtirĩ handũ citeithagia, maheni, siasa cia propaganda, gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩmwe kĩronanirie gũtirĩ ũndũ ndeto icio citeithagia. Mũingĩ ũrathikagĩrĩria ũkona ona wamahe ndeto cia mũndũ magakwĩra icio nĩ watũhe no nĩ wariganĩrwo gũtwĩra ciaku. Koguo niĩ ngeciria reke tũtwarithie siasa cia thayũ, siasa itarĩ na irumi, na nginya siasa cia kũrũgama na kĩhoto. Ũndũ ũngĩ ndingĩenda ndĩraroria siasa-inĩ ici na ngahoya gũthiage na mbere ũguo, nĩ atĩ ta rĩu niĩ nĩ njokagĩria deputy president witũ wĩtagwo Rigathĩ Gachagua ngatho mũno, tondũ niĩ Kamau nĩ ndathire nomination na ona hotanĩte wega biũ ngĩgeria gũtunywo gĩthurano kĩu. Niĩ ndirikanaga kĩama gitũ atongoria His Excellency William Ruto na His Excellency Rigathĩ Gachagua moririe kĩũria kĩmwe, Jane nĩ akũhotanĩte? Na kumania hau cira ũgĩtuo na kĩrĩa gũgĩthiĩ wega. Niĩ ngenda kuga rekei tũcindane macindano maya with fairness. Atĩ wahotwo ĩtĩkĩra nĩ wahotwo, wahotana hotana na ndũgetĩĩre mũndũ ũcio ũngĩ. Koguo ngauga gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩrathomithirie maũndũ maingĩ na makĩria ũrĩa ngwĩrire ngĩambĩrĩria atĩ kahinda ka Ngai nĩko kega. Na siasa ũndũ ũngĩ ĩtendaga ndũgathikĩrĩrie maũndũ maingĩ ningĩ mũno, tondũ ũgĩũkĩra ũkwĩrwo Kamau nĩ arakũrumire. Hĩndĩ ĩyo Kamau ũyũ ũrerwo nĩ arakũrumire ararĩ o toro. Koguo kĩrĩa kũiganĩrĩra maheni, siasa ndĩkwenda ũthikĩrĩrie maũndũ maingĩ ma kwĩrwo. Kĩrĩa ũteyoneire kana ũkeiguĩra na matũ maku, tigana nakĩo siasa-inĩ. Thengio. Kwanja hau waria wega mũno atĩ ndũgathikĩrĩrie maingĩ matũhũhũ, tondũ nĩ ũkwĩrwo atĩ ng'ania augire na tiguo. Nĩma, nĩma. Ĩĩ, atĩ akĩmuramura magathĩti oigire na tiguo. Nĩma. Rĩngĩ ona rĩngĩ mũthenya ũcio nduma wĩra. Good. Ndiũĩ kana he ũndũ marakwĩra hau haku thimũ-inĩ kaira hingũrĩte mwena ũyũ wakwa. Hakwa wa mbere, ngeithi nyingĩ kuma mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo Wangũi wa Iria, Ndagaithĩka. ũkoragwo harĩa Nanyukie. Anjĩra geithia Kamau mũno, no mwĩre tũmũthikagĩrĩria o kĩroko. Asante, Wangũi wa Iria, ndagaithĩka. Ah, ndĩna mũndũ wĩtagwo Kĩmata wa Njoroge kuma Karandĩ. He atĩ ngwĩre kĩrĩko nĩ thirĩ. Kĩmata wa Njoroge kuma Karandi, nĩ Karandi. Kĩrĩko nĩ thirĩ, ndikaha nĩ kũigua igua hinya kuga nĩ kĩrĩko kĩrĩkũ gĩkĩ, kana we nĩ ũkũririkana? Nĩ ngũtuĩrĩria ngiuma haha nĩ ngũmũhũrĩra andirikanie, tondũ nayo siasa ĩno tũrekire kũrĩ maũndũ ũngĩriganĩrwo. No maingĩ ngamenya ũrĩa andũ marandirikania nĩ maũndũ megiĩ mawĩra, ũndũ maũndũ megiĩ ũrĩa tũngĩteithia makundi, kana ikundi cia atumia. Koguo ngamenya macio mũno nĩmo ndĩraririkanio. Na nĩ maũndũ wauga nĩ ũkũgeria mũno kuona atĩ nĩ wamahingia. Kwa ihinda rĩa thikũ cigana? Tũmũheaga thikũ 100. Thikũ, reke njuge hakwa, thikũ mbere cia thikũ 30 cia mbere, tũgũkorwo tũgĩbanga wabici na gwĩkĩrwo handing over. Naguo kumania hau, niĩ Kamau ona ndagĩka ĩno tũkĩaria already nĩ nyambĩtie wĩra wakwa. Kũrĩa guothe ndĩrahota kũhũranĩra andũ aitũ mateithĩke, already nĩ marambĩrĩria gũteithĩka. Koguo ngauga kĩrĩa rĩ, no anga njugire report ya 100 days nĩ ngaheana nyonanie nĩkĩ ngoretwo njĩkĩte. No ti kuga atĩ kũrĩ nĩ hĩndĩ ngakorwo ngĩambĩrĩria kana ndĩ gatagatĩ wa wĩra. Wĩra nĩ ndambĩrĩirie. Thengiũ mũno, Mheshimiwa Jane Wakagiri. Rĩu ngwenda uge ũhoro, tondũ ciũria icio nĩ wageria kwaria maũndũ maingĩ marĩa marahutia andũ a kwanyu ma insecurity na ũhoro wa maĩ. Ona mũthuri ũgwĩtwo First Mayor Fares Chege wa kũrĩa Naivasha nĩ arakũgeithia. Nĩ ndageithĩka mũno. Ngĩrĩkĩrĩria reke njuge nĩ ngatho nyingĩ, kwanza kũrĩ Kenya ĩ yothe, tondũ ũrĩa tũrarĩkirie gĩthurano na tũrarĩkia na thayũ, na wathikĩrĩria kana warora nĩ ũkuona andũ aitũ nĩ macokete mawĩra-inĩ mao. Niĩ ngeciria ithuĩ atongoria rĩu nĩ ithuĩ tũtigĩirwo wĩra wa kũhingia irĩko ici ciothe twaheire andũ aitũ. Niĩ hakwa mwene ngauga nĩ ngũruta wĩra na thirikari ya atongoria aitũ, His Excellency William Ruto na His Excellency Rigathi Gachagua. Ngenda kuga nĩ ngũmanyitĩrĩra, tondũ o ũrĩa tũkũruta wĩra hamwe noguo na o andũ aitũ magũteithĩka. Na makĩria ngakiuga o ũrĩa ugire tũkĩambĩrĩria, rekei tũririkane ona atongoria aya no andũ kana tũrĩ o andũ. Koguo tũtirauga tũrĩ perfect. Kũrĩ kũingĩ tũkũhĩtia, kũrĩ kũingĩ tũkwaga kũhingia ũrĩa twagĩrĩire, no ũguo ti kuga hau nĩho mũico. Rekei tũrute wĩra hamwe na tũteithanie, na makĩria tũkĩigaga Ngai mbere, Asante. tondũ gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩraugire Ngai nĩwe ũtuaga cira wothe. Nĩguo. Thank you. Wangeci arandirikania ũkiuma atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Jane Wakagiri, maũndũ ma andũ akũrũ ũmaige kipaumbele. Ũhoro wĩgiĩ nginya kũrora maũndũ ma andũ akũrũ, nĩguo Wangeci aranjĩra ũmakue na ũritũ. Nĩ ngwĩka ũguo. Asante. Thank you mũno. Na ndagĩgwĩta ũgokaga kaingĩ. Thank you, thank you. Ndĩ mũrata wa kaunti yanyu mũno ya Laikipia. Karibu, karibu sana. Asante. Thank you. Good. Ũcio nĩ we ũrathurirwo mũmbunge wa kaunti ng'ima ya Laikipia, Mheshimiwa Jane wa Kagiri. Reke nderetio tũmĩkinye hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke matũtare ũrĩa tũgũikara kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Megũkorwo na Pastor Joseph Kinyanjui. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, kĩndũ thũire no mehemehe. President Uhuru Kenyatta agĩturia hawa. Collect fare. fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Ũka tũthiĩ. Tũthiĩ kũ? Nĩkĩ ũreka ndũmũrũgamie? Nĩkũ tũrathiĩ? Karani. Karĩ kĩ? Ndoka gũkuona wandigania ũrakarĩte. Ageni matiĩtĩkagĩrio kũingĩra gũkũ. Nĩkĩ ũrenda? Tũkũmatunya indo na ũtonga ũrĩa wothe menaguo. Tũtigũtigio nakĩ na ningĩ wandĩkithie na rĩtwa ritũ. Nĩguo. The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Nĩ njũĩ mĩbango, ndũgeke ũguo ndica. Ũreciria ndiũĩ mũtwe waku ũreciria marĩkũ? Ni kazi ambayo inaweza lipa na ni kazi mzuri. Ni vile tu competition sasa imekuwa mingi. Kuna watu wengi sasa wale wameingilia kulima wa kitunguu. Ni ũhoro ũrĩkũ ũcio mwega? Ta njĩra, niĩ ndingĩeterera. Ta thoma haha, ũhoro ũrĩa mwega niĩ ndanaigua. Taka ku live stream the game. Experience our expanded 4G network coverage and send money for free on Airtel to Airtel. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Hihi no wende kwĩgĩra handũ hega ha gwaka nyũmba yaku ya gũikara kũndũ kũhoreru na gũkũrĩte. Kambuni ya West Hill Shelters Limited nĩ makũreheire Hillside Gardens Mũthara o haha wĩteithie ndagĩka 15 kuma Thika Super Highway. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru na ngari cia ũkui wa mũingĩ. Wĩgwatĩre buroti na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 499 handũ ha 550 wagũra cash. Tũcerere Ruiru Town Gĩtuamba Plaza 3rd floor office number L20 kana Thika Town T Plaza 4th floor. Nĩ tũtwaraga andũ o mũthenya kuona buroti hatarĩ marĩhi. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0727 200 100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Reke tũnogore mwĩrĩ tukumenyithie maria marĩ kũ iharo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya mĩhaka ya Kenya. Tũgakuhe mweke wa kũnyitanĩra na andĩki njorua a mathako magĩthathaũrĩra mĩthako mwanya mwanya na ũtaũku wa kwĩhokwo. Wantu moja o nginya iharo-inĩ citũ tũkonora ciana cia atumia irakoretwo ikĩgangara nacio mbĩtĩka cia icagi-inĩ tũgacimemerekia o kuma hau hanyu nja kũhĩtũkĩra andĩki aitũ icigo-inĩ ngũrani ngũrani. Rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward. Nĩ tũcemanie o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 8 cia mĩaraho tũmbũre mbĩri hamwe. Nĩ wega mũno tũmenye mĩtaratara ya watho ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩrwo. Kĩharo gũtirĩ kĩndũ kĩgoro ta ũrimũ. Anjikũ harĩa hothe arĩ rĩ, ena right ya kĩhoto na ũma. Nĩ ndereti cia gũkũhĩgia kĩwatho. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩandĩka will gũkũ thĩ ĩno, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ. Ũtanamba gwĩ komiti ũthunguthe maũndũ mothe mothe mothe. Ũtaũkwo ihoto ciaku. Kĩndũ gĩothe wanaihũria na ũkanominate mũndũ wĩtagwo next of kin. Hĩndĩ ĩrĩa ũkahurũka andũ aku mbeca icio magacionagĩra Viusasa. Ũmenye makinya marĩa magĩrĩire na metĩkĩrĩku nĩ thirikari. Ũtonga nĩ atĩa tũngĩwetha kĩwatho na tũgacoka gũkenera. Mũndũ aheo mũgũnda rĩ, akorwo arĩ tenant wa thirikari. Mũndũ ũmwe harĩa na nĩakorwo na kaũndũ kamwe karamũgia ga kĩwatho. Nĩguo twĩka program ĩno nĩtũkũhota kũmanora. Menya kĩhoto gĩaku o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Ukiri mwega haria hothe uratwamukira ni hindi ingi turacemania maundu-ini megie mĩciĩ. Nĩ njũĩ gũkoretwo kwĩ maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa kĩũteti, ũndũ atĩ maũndũ maingĩ marakoragwo magĩkuo nĩ ũteti, no nĩ tũgũcoka mĩciĩ-inĩ itũ tondũ mũthenya wa Jumatatũ tũkorwo tũigĩte keheri-inĩ tabarĩra-inĩ Inooro rũcinĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩtwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũronire hĩndĩ ĩno ya gĩthurano na makĩria nginya kũrĩ andũ ethĩ na ciana citũ na ciana iria cikĩrĩ kana ona ithuĩ tũrĩ ciana cia aciari, ũhoro wĩgiĩ nginya kuoya ũtongoria, ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ ithuĩ tũrarũgamĩrĩra mĩciĩ itũ rĩrĩa ona aciari matarĩ ho. Maũndũ macio mothe megiĩ ũhoro wa ũtongoria tũngĩmoya na njĩra mĩrĩre ĩhana atĩa. Ĩkorwo na kĩũria kana woni, namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. No ũthiĩ Facebook page itũ ya Inooro TV, onaho no kwandĩka kĩũria na nĩngũkorwo ngĩkĩona. Thĩinĩ wa studio ndĩna mũtungatĩri, ona gũtuĩka no mũtarani, ũgwĩtwo Joseph Kinyanjui. Joseph Kinyanjui, good morning. Good morning, Mr. Njoroge. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Ĩ nĩguo. Karibu sana. Asante sana. Twĩrĩgaine before gĩthurano. Mbere ya gĩthurano. Ĩĩ. Na rĩu ona to ũkĩnjĩtĩkĩrie ngĩtũme congratulation message kũrĩ the fifth our president. Nĩguo. Agĩgĩtuĩka sworn in tomorrow. Correct. Na no kahinda. Ĩĩ, nĩ kahinda. Na no no tũgoce Ngai tondũ twĩna thayũ. Bũrũri gũkorwo ũhana ũguo na nĩ ithuĩ twanathurana ithurano icio ingĩ. Nĩ kinya tuone Ngai nĩ atwendete mũno. Ndakwĩra ũhoro ũcio ũramakirie nginya rĩrĩ mabũrũri ma nanja marĩa matũmaga andĩki a mohoro atĩ andũ a Kenya nĩ marahotire kũiga thayũ mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano, atĩ gũtirĩ handũ tũraiguire ngũĩ yumanĩte na gĩthurano kana nĩ matua marĩa matuo nĩ Akenya, nĩ gũti kwĩna thayũ. Niĩ ona niĩ ndĩragegire mũno tondũ ngĩrora mabũrũri ta macio tũkoragwo tũtambũrĩte nĩ ũndũ wa ũtuĩria rĩ, ĩ intelligence nĩ maraheanaga kinya travel advisories. No gũgakorwo nĩ kwa overturnwo, thayũ ũga prevail. Ngwĩciria Kenya ĩno korwo no ĩkagwo photocopy after 5 years, tũgeka the same 5 years, gĩthurano gĩoka tũkamenya ithuĩ no gũtua itua nũ ũgũgĩtonya, kura igatarwo, ũhoro ũcio ũgathira, tũkendia, tũgathi kanitha na ciana igathi thukuru. No ũhoro ũcio nĩ mwega, no kaĩ no tũkũritũhangĩrwo kidogo, tondũ ta rĩu ciana irahinga thukuru kiumia gĩkĩ na next week cikare mũciĩ, kiumia kĩrĩa kĩngĩ ningĩ tũcoke mũhuko na gĩtikinyĩte nginya mũico wa mweri. Mweri 25 haha nĩ marathon na nĩ CBC. Ĩĩ, nĩ tũkũritũhangĩrwo kidogo, no nĩ gũgũkĩagĩra tondũ ndaigua after rĩu tamu ĩno rĩ, maũndũ ma gĩthomo nĩ megũcoka nomo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ njũĩ nĩ tũharĩrie ndereti njega mũno ĩgiĩ ũhoro wa ũtongoria na ũhoro wa makĩria nginya ũhoro wa andũ gũtiga gwĩtigĩra kuoya mĩeke ya ũtongoria kuma nginya mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩguo. Nĩguo, tondũ he mwaria warĩtia koiga atĩ maũndũ mothe marũgamaga kana makagwa nĩ ũndũ wa leadership. Ũguo na to leadership ya ũteti, tondũ rĩu kĩrĩa kĩ very current, rũciũ tũgĩcoya in president witũ nĩ ũteti na ũtongoria wa level ĩyo, no ũtongoria wothe, kinya wa family, kinya ũtongoria ona wa cukuru, ũtongoria wa itũra, ũtongoria ona wa forces, ĩ kĩndũ ta security na maũndũ marĩa mangĩ, nĩguo tuaga itua tũrathiĩ kũ kana tũracoka thutha kinya ha kana nĩ gũthira tũrathira. Ũguo ũhoro wa ũtongoria nĩ very crucial, na ũngĩaga kwambĩrĩrio harĩa ũbatiĩ kwambĩrĩrio, tondũ Mũgĩkũyũ nĩwe waigĩte thimo ĩmwe yoigaga atĩrĩrĩ, njũgũma njega yumaga ikũrĩro na njũgũma njega yumaga ikũrĩro, ũrĩa ĩrakũra kana ũrĩa yakũrwo. Ũguo thimo ĩyo nĩ maita merĩ, ũrĩa ũgũthiĩ kũmĩenjera nĩgetha ĩgatuĩka njũgũma rĩ, ũrĩa ĩkũmĩtema na ũrĩa ĩkũmĩenjera rĩu nĩ ikũrĩro, Ikũrĩro. Kana ũrĩa mũtĩ ũcio ũkũnyitwo wega nĩgetha ũkũre wĩ straight ũkoima njũgũma, nĩrĩo ikũrĩro, ũrĩa ũrakũra. Rĩu leaders arĩa tũrenda rĩ, nĩ dependent ũrĩa mararerwo kuma harĩa mũciĩ, na ningĩ ũrĩa makoywo, kana akoywo atakinyĩte atuĩke leader, kana nĩ agetererwo aive ĩkuivia, ũrĩa tugaga kuivia. Nĩ akinyanĩire. Nĩ akinyanĩire nĩgetha, tondũ ta rĩu ũngĩrora mbunge ĩrĩa twĩnayo kana andũ arĩa tũrathurire ihinda rĩrĩ rĩ, some of them it's their first time gũkorwo itha mũndũ e mũmbunge, na angĩ nĩ very young. Nĩ amwe nĩ anini mũno. Andũ ta Ndĩronire nginya Toto. Ĩĩ, Toto ndaigua na mĩaka 24. Tarora rĩu andũ acio rĩ, gũkũringana na atĩrĩrĩ, ikũrĩro na ikũrĩro. Ta rĩu kwa mũhiano rĩ, mũndũ wa mĩaka 24 tũtira expect ena family nene, ona angĩkorwo e mũhiku kana ahikanĩtie rĩ, tũra expect nĩ hĩndĩ arahikania kana arahikanirie kana arahikire. Yes, ona gĩgĩthomo ti hĩndĩ arakĩrĩkia university. Hau ũguo akorwo hihi nĩ agĩthiĩte na mĩaka ĩrĩa tũrakĩrwo mũgwanja ũguo gũthiĩ kinya university ũguo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, skills cia mũndũ ũyũ cia gũtongoria, as a matter of fact ndarĩ na experience. Nĩ rĩmwe nĩ tũragwo tũ apply wĩra ũgakĩrwo 5 years of experience. Kwa ĩra ndĩrarora amwe matingĩabata kuona wĩra. Matingĩatonya, no effect icio no cikuoneka, tondũ ndũngĩ ignore experience, tondũ experience ĩcontributaga kũrĩ growth yaku na kũrĩ ũrĩa ũkũruta wĩra. Tareke tuke haha rĩ, nĩkĩ kĩratũma anake aingĩ na airĩtu aingĩ matirenda kuoya tondũ mũciĩ ngũcia nĩguo ũndũ ũtongoria wa mbere? Ũgakora mũndũ akĩenda gũtuĩka mũtongoria rĩ, na nĩ kũragia atĩrĩrĩ, gwaku mũciĩ nakuo kũhana atĩa? Ũgakora most of the young people, they are shying away from parental responsibility. Na nĩkĩ hihi kĩraria kĩngĩ? Ũndũ wa mbere no njuge atĩrĩrĩ, mũciari rĩ, nĩwe CEO wa gwake, na CEO wothe wa kambuni rĩ, nĩwe ũikaragia staff ake thĩ akoiga kambuni yakwa ĩthiaga kũna, kĩoneki gĩakwa nĩ gĩkĩ, na andũ arĩa othe ndĩrarehe on board ndĩrenda inyuothe mũ contribute kũrĩ 1 2 3. Aciari nĩo CEO a family yake, kũrĩa wendaga mwana waku agatuĩka kĩ, wendaga ũka-identifyagwo na kĩ rĩrĩa mwana waku oimĩra kũndũ rĩ, ũrenda ũkaririkanwo wĩũ. Ũguo rĩ, ũroka kũ-invest thĩinĩ wao tondũ nĩo brand ambassadors, nĩo magathi makiugaga atĩrĩrĩ, my parent, my father, my mother ahanaga ũguo rĩ. Thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, nĩ kũra fail angĩkorwo mũciari ndara take up role yake ya gũkorwo e mũtongoria wa, ya gũkorwo atĩ agĩ set standard, akĩonania ciana ciakwa ingĩenda mũgakinya haha. Na mũndũ wothe ona kambuni ici cithiaga na mbere, ene kambuni icio mendaga kũ raise andũ me igũrũ wao nigetha matũre mambatagia njata ĩrĩa na yakanaga mũno na ĩtuĩkaga ũrĩa marenda. Ũguo many times nĩ ũgũkora aciari matinachĩte kĩrĩa metagĩrĩra, tondũ ingĩkorwo nyendaga mwana wakwa agatuĩka mũtongoria wa bũrũri, no kinya ndĩmũ expose kũrĩ maũndũ mothe marĩa mangĩmũtua. Ũguo nĩ kuga kinya ona arata arĩa ndĩra invite, cukuru ĩrĩa ndĩramũtwara, ona mabuku marĩa ndĩramũgũrĩra a interact namo mothe nĩ maramũ direct, nĩ maramũtwara kũndũ. Ũguo ũgakora aciari aingĩ matiranacha aciari. What I mean is, when I see my son, I must see a husband and a father. Ũguo batie kũnacha mwana wakwa, githĩ niĩ ndirĩ na nyina na ndamũhikirie mwendwa wakwa, nake nĩ akagĩa wake, nyambe ndĩmuonie atĩ what is all about parenting relationship na maũndũ marĩa mothe maratwarana na gũgatuĩka responsible mũciari. Ĩ tondũ ndanyita atĩrĩ, ngorwo ndĩrakũnyita wega, already you are my son. Yes. So you already living as my son. Yes. But in future nĩ ũkanjeherera. Yes. Koguo nyanjie kwĩyũria atĩrĩrĩ, anjeherera watiga gũtuĩka my son rĩ, Yes. what will you be? Yes. Nĩngwĩhoka ndanyita ũrĩa. Ũnyitĩte biũ. Na sons rĩ, ũtiganu wa sons na friends arĩa tũkoragwo twĩ nao, hihi nĩ mwana wa your sister kana nĩ mwana ũngĩ mũra interact nake, your son nĩ atĩ your son nĩ akuĩte kĩndũ gĩtagwo sonship, na sons inherit, they are never given it, they inherit, nĩo magayaga. Ũguo rĩ, ũkĩraise mũrũguo rĩ kana mwarĩguo rĩ, nĩo magakũgaya, nĩo makoigaga in their DNA, magũkuĩte biũ kinya na thĩinĩ, inside and out, nĩwe mũtheri. Ũguo ũbatiĩ werora ũguo agakorwo nĩ tawe gĩcicio. Ta rĩu ngiuma mũciĩ nĩ ndĩrorire na gĩcicio, na nĩ niĩ ngũrũgamĩte hau gĩcicio-inĩ, ndathondeka tai wega na ndebangabanga, tondũ nĩ ngwendaga ũguo kĩanjĩra ngorwo nĩ the image ĩrĩa ndĩra present. Nake mũciari rĩ, mwana wake nĩwe mira. Ũguo mũciari nĩ abatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, leader ũyũ ciugo iria agatamũka rĩ, documents iria ciothe agasign rĩ, will they represent the integrity of a father ũrĩa wamũciarire kana nyina ũrĩa wamũrerire? Kĩu nĩ kĩũria kĩritũ mũno, kĩu nĩ kĩũria kĩritũ mũno, atĩ njagĩrĩire kwĩyona ndona mwana wakwa ngeyona. Yes. Wamũrora ũguo ndũrabatara kwapia, tondũ kiugo gĩake nĩ kiugo gĩaku. Kana ciana cia nyona ikaririkana ikamenya baba. Yes. Kana andũ arĩa angĩ makuona makamenya thoguo ahanaga atĩa kana baba ahana atĩa kana mamu wanyu. Yes. Tondũ nĩwe continuation ya ũrĩa marĩ. Yes. Tareke, nĩkĩ kĩagĩtũma, nĩkĩ kĩagĩtũma twĩkore nginya ona kanitha-inĩ ũgakora ti andũ aingĩ marenda gũtuĩka pastor, marenda gũtũra marĩ marĩ atungatwo. Yes. Ũgakora nginya, ĩ, ũgakora gũtirĩ na generational, ũhoro wa gũtigithĩria, kũnengera andũ mantu gũtirĩ, nginya matirĩ na responsibility ya, kana matirenda responsibility ĩyo. Yes. Nĩkĩ kĩũru? One, nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ wĩ mũciari atĩ towe mũciari tu, ciana ciaku ciĩna exposure na nĩ vulnerable. Ũguo rĩ, nĩ wĩra waku gwĩkĩra rũirigo mwana waku ndagatuĩke overwhelmed nĩ influence ya nanja gũkĩra ũrĩa we ũtarĩ. Ũguo ũrĩa ũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ, twĩragwo atĩrĩrĩ atĩ ũngĩenda hihi ndũkaigue heho mũno rĩ, ũbatiĩ kũnyua kĩndũ kĩhehu. Nĩgetha ũhehu ũkiuma na nja rĩ, already we wĩ mũhehu. Ũguo ndũrĩ kũheha kũngĩ ũngĩheha. Na the same ona mũndũ angĩenda gũkorwo ĩndĩra kwĩna riũa mũno, ndũbatiĩ atĩ kũnyua maĩ ma fridge. Nĩ ta ũngĩnyua maĩ mahiũ rĩ, ndũngĩhũrwo nĩ hiti mũno, Ta ũrĩa ĩngĩkũhũra ũkĩrĩa ice. And so mũciari abatiĩ gwĩkĩra more concentration inside ya mwana, atĩ nĩgetha external forces cigĩũka cirakora. Ta rĩu ũngĩrora ũrĩa twathecagwo cindano cia polio, kana ithe ti polio twekĩragwo, nĩgetha ĩrĩa ĩgĩũka kũnia takirĩ niĩ mwenyewe nĩ niĩ polio. Ũguo ĩrĩa ona no ĩhandire tarĩ irio ya ngoro, already ndĩ tũciĩtaga vaccination, already ndĩ vaccinated, ũguo ndĩngĩndoria. No rĩu nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, aciari ihinda ritũ rĩa kũnurture these children to become those careers dreams icio tuonaga menacio, tondũ mũciari aikarania na mwana wake rĩ, nĩ ũkũrora wega wone na mwana wakwa nĩ gifted in this way, tondũ ũbatiĩ gũka kũmũimposĩra ũrĩa ũreciria agatuĩka. Nĩ ũbatiĩ kũmũthoma nĩgetha ũsupport kĩheo kĩrĩa gĩ gĩake kĩ unique, na no gĩkorwo gĩ completely opposite of your career or what you are thinking. The same as a pastor, ta rĩu ũrĩa ndĩ mũtungatĩri kanitha-inĩ, if I want anybody to take after me, I will be intentional atĩ kinya nĩ ndĩra take some time youth ĩyo ngacamania nayo, ngamarehera a speaker on various. Ta rĩu ira kũrĩa kanitha-inĩ rĩ, nĩ ndĩ a team of leaders, more than 25 leaders. Andũ acio ũrĩa ndĩrekĩte ira rĩ, ndĩrama-inviteire a guest speaker wĩkĩte organizational leadership, nĩgetha oke amasemine matters leadership. To ũhoro wa theology, to ũhoro wa ũkanitha? Yes. Kwĩna maũndũ mangĩ marabatara nginya mũndũ agĩtuĩka pastor, ti gũtuĩka tu atĩ no ũndũ wa ũngai, kwĩna maũndũ mangĩ ũrabatara gũkũ thĩinĩ wa thĩ. For sure, tondũ ta rĩu kanitha rĩ, kanitha ĩna wabici ya accounting. Accounting ndũrabatara biblical verses. Biblical verses nĩ ngũhete, no kũiga mabuku rĩ na kũiga record rĩ, ũcio nĩ ũndũ ũrabatara kũrutwo nĩ professional bookkeeping, accountability na maũndũ marĩa mangĩ. Mũndũ ũratongoria atumia kana agatongoria athuri rĩ, nĩ arabatara gũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, psychology ya crowd ĩkoragwo ĩhana atĩa, mũndũ akĩũria kĩũria gĩkĩ ara intend kũũria atĩa. Ũguo maũndũ maya rĩ, ndĩ leader nĩ ndĩrabatara ku expose the other upcoming leaders, nĩgetha Mwathani angĩkameta matuĩke pastors rĩ, they are empowered and equipped. Ingĩgakorwo itarĩ ho rĩ, tondũ no ministry nĩ gũkũra ĩrakũra, ũguo no ndikore ndathiĩ Mombatha kana ndathiĩ Rũraya in the course of mission, gũkũ ndatigao, tondũ angĩkorwo ndatiga mũndũ ũtarĩ equal to my status, ngakora kanitha wakuire. Kana ona wĩ kũu ũthiĩte na nĩ kũnenehio nenehetio, nowe ũroka nginya kũrora atĩ nĩwe aca. Yes, ngĩkũyaga rwĩmbo na ndiũĩ kũira, tondũ ndianachire andũ mangĩ take after me. Ũguo rĩu nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, in all spheres, atĩ kinya ona kambuni-inĩ kana biacara, mwene nĩ arakua, mwene biacara agakua, biacara ĩyo ĩkahingwo, ciana ciake they have no clue agũrĩte shares ikũ, business partners marĩa. Mũndũ agakorwo arĩ na kĩoneki gĩa an organization, nĩ ambĩrĩirie charity organization, no wona a eherera, akorwo nĩ arasupportaga children home ĩkahingwo, akorwo nĩ arasupportaga any charity work ĩkahingwo, tondũ ndanachire leadership. Nĩ ũhoro wa atĩ no nginyagia, tondũ tarĩu ngĩkorwo nĩndatuĩka tarĩu ndĩ mũtangathi, no nginya mwana wakwa agatuĩka mũtangathi? To nginya agatuĩka mũtangathi, no ũmũnache, tondũ rĩrĩ wĩ thĩinĩ wa position ĩratũma wone your daily bread na ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ community na ũ bring so many other journalists kana other leaders. Ũguo rĩ, nĩ ũbatiĩ kĩrĩa ũrarani gũkũ rĩ, nĩ ũranĩte maũndũ maingĩ. There are some principles that are universal, tondũ ta rĩu kwaria na andũ rĩ, it's universal, o mũndũ kũrĩa arĩ, ona e ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ watonya wabici yake arabatara gũtware ga process kega, akorwo e friendly, onakorwo gũtheca cindano gũtirabatara friendly kana ndawa, no ũrĩa egũkuoya ta mũndũ rĩ, nĩ egũtũma kinya ona wathondekwo nĩwe rĩ, nĩ waigua nĩ wathondekwo. The same with a banker, wakinya harĩa he teller, he kaũndũ customer care, kaũndũ keho, that's a principle ĩmwe ĩrakata across your communication skills. Ũguo rĩ, mũrũguo kana mwarĩguo no age gũkorwo agatuĩka pastor kana journalist kana ndagĩtarĩ, no angĩgatuĩka pilot rĩ, ekũrĩa kĩharo kĩa ndege rĩ, ona ndagagĩkota kinya kũhoya maĩ handũ agĩkunde ndawa. Nĩguo. No matigathi kũrũa ta pilot arĩa marakĩrũagĩra ndege No iria ngĩ igĩthiĩ. Ũracũngire. Haya, nĩ kaũndũ kangĩ karĩa yumĩria kana gakĩyumĩragia ũhoro wa ũtongoria, mũndũ nĩ gũciarwo aciaragwo naguo ĩ, kana nĩ Ngai ũigagĩrĩra mũndũ mũtongoria kana ũtongoria umanaga nako kũringana na theology na kũringana na maũndũ marĩa wĩkĩte psychology-inĩ? Ah, ũtongoria rĩ, nĩ mĩena yerĩ. Wa mbere, ũmenye from creation man is a leader, tondũ rĩrĩa Adamu ombirwo, Ngai oigire atĩrĩrĩ, "I resign from earth, I give you the world." Rĩu rĩ, nĩwe ũkũrani economy yothe. Indo ciothe cianengerirwo Adamu, kinya kũnĩmu marĩtwa ma nyamũ, Adamu nĩwe watigĩirwo Koguo leadership. kĩrĩa na njĩra na nguhĩ, na njĩra nguhĩ, Ngai nĩ adelegĩtire kana Ngai nĩ oire mahinya mamwe akĩmanengera mũndũ. That's it. Na in fact, ona gũkũ thĩ, angĩkorwo hihi no tũgĩtonya mwena wa Bibilia mũno, gũtirĩ hĩndĩ Ngai agoka gũkũ thĩ atagerete kwĩ mũndũ. Gate ya Ngai ya gũkũ thĩ nĩ mũndũ. Ngai aragia through anabii, akaria through athĩnjĩri Ngai, akaria through arutwo ake, akaria through kiugo gĩake. Na kinya kiugo gĩake rĩ, gĩtikuagwo nĩ nyamũ, gĩkuĩtwo nĩ mũndũ. Nĩkĩo wĩna Bible ĩthomagwo nĩ mũndũ na ĩgatranslatewo nĩ mũndũ. Ngai ona tũhoyaga agoka through, ona cioneki cionagwo nĩ andũ na ciama iringagwo nĩ andũ. Ngai ndokaga o ũguo atĩ ũkaigua mũndũ nĩ acemanirie na mũraika kana aracemania na kĩndũ. Maũndũ macio ti maingĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Mũndũ aciaragwo e mũtongoria. In fact, ũngĩrora, ingĩheana maybe a direct quote thĩinĩ wa Jeremiah 1 verse 5, yugaga atĩrĩrĩ, "Ũtanaciarwo nda-inĩ ya mamu wanyu rĩ, nĩ ndakũĩ na ngĩkwamũra, ngĩgũtua mũnabii." Ũguo rĩ, mũndũ okaga ena appointment ya Ngai, harĩ kũndũ acainĩtwo nĩ Ngai. But then mũndũ ndaciaragwo e complete leader, nĩ kũnachwo anachagwo. Nĩ ta kũramatwo, nĩ ta nĩ ta Yes. eh. Kĩu nĩkĩo kiugo stewardship. Akaramatwo agatuĩka o ũrĩa atĩrĩrĩ, mũtĩ wothe rĩ, metha iria wonaga ciakĩtwo na mbaũ kana itĩ cia mbaũ rĩ, gũtirĩ mũtĩ wameraga wĩ metha kana ũkamera wĩ sturu kana ũkamera wĩ itimũ. Mĩtĩ ĩyo yothe yarĩ mĩtĩ ya kawaida, no thĩinĩ wao yarĩ na potential ya metha. Ĩkĩoywo nĩ mũndũ mũcongi, agĩtema, agĩconga, agĩconga kinya metha ĩyo ĩgĩkinyanĩra. Ũguo nĩ kuga mwana waku, no ũmenye atĩrĩrĩ, mũcongi agĩtonya gĩthaka-inĩ rĩ, thĩinĩ wake nĩ akoragwo na mbica ya njũgũma kana ya metha kana ya kĩrĩa arenda gũthondeka. Mũciari ũguo nĩguo arabatara in the mindset, arora mwana one leadership, one a leader, nĩgetha ambĩrĩrie process ya kũnacha, kũmold mwana ũcio. No Ngai aratuona twĩ kamũtĩ kamũngũrwa. Tũrĩkĩte gũtuĩka mũtĩ na ũgatemwo na ũgathowo na ũgatuĩka metha. No ithuĩ tuonaga kĩrĩa kĩ mũgũnda. Rĩu ithuĩ ta rĩu ndĩ mũciari rĩ, ngwetha atĩa kuona haha wanjĩra na nĩ kĩũria kũnjokagĩria kĩrĩa ngũkũrĩtie, kana nĩ gũthondekwo athondekagwo kana nĩ gũciarwo? Haya, nũ kũmũthondeka? Ndĩ mũciari rĩ, ngũmenya atĩ ũyũ nĩ mũtongoria, ngũmenya ũyũ atĩ arenda gũtuĩka ona, na ndigakorwo ngĩrũga raini-inĩ yake kũmwĩra ũrĩa niĩ ndĩrona kwagĩrĩire ta ũrĩa we arenda? Ũndũ wa mbere rĩ, wĩ mũciari nĩ ũbatiĩ kũmenya responsibility yaku ya mbere nĩ atĩ mwana ũyũ nĩwe wĩ nake, e moko-inĩ maku, na ũyũ nĩ mũtongoria. Ũguo ta rĩu tũraranĩria thaa ici, andũ arĩa othe, aciari arĩa othe maratwĩrorera rĩ, ona arĩa me potential ĩ, tondũ no andũ aingĩ nĩ makahikania na mahike na Ngai amahe ciana, nĩ ũbatiĩ kũrekondi thaa ici atĩrĩrĩ, gũtirĩ mwana burĩ, gũtirĩ mwana empty. Ũtarĩ kĩndũ gĩake. Ũtarĩ kĩndũ gĩake. Ũguo mwana ũcio Ngai agakũhe, ũkorwo na mindset yaku atĩ this is a potential leader, na nĩ responsibility yakwa ndĩ mũciari. Niĩ nĩ niĩ ngatua mwana wakwa agatuĩka kĩ, cukuru ĩrĩa ngamũtwara, ngamũ subject environment-inĩ ĩrĩkũ ya gũkũra, influence yake nĩ niĩ ndĩmĩdeterminaga kinya rĩrĩa agakinya mĩaka 18, ehere scope-inĩ yakwa. Rĩu ndĩmũneane agatuĩke kĩrĩa ndũrĩte nachĩte mĩaka 18. Ũguo mũciari nĩ abatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, I must spend enough time na mwana wakwa. Economy ta rĩu nĩ nditũ mũno, andũ mararuta wĩra ũtukũ na mũthenya, no ndũkarute wĩra ũtukũ na mũthenya ũcoke thithino yaku ũkamĩte yothe, tondũ mwana waku nĩwe ũkaheana value ya thithino yaku. Ũguo ũngĩruta wĩra ũtukũ na mũthenya na ndwaragĩria ciana, ũmenye mbia icio ciothe nĩ ta gũtaha maĩ na bucket ĩna marima, ndũrĩ kĩndũ ũkainũkia, tondũ ũyũ akahororera ciothe. Ũgakora mwana waku nĩ atuĩkire drunkard, mwana waku nĩ atuĩkire mũici, kana mwana waku nĩ agĩcommit suicide. Maũndũ maya mothe no mahappen. Tareke ngũrie, nĩ ndĩrona thikũ ici ciana citũ nĩ tũracihe mawĩra, ũkamwĩra nginya nĩwe ũkũhoithia, kwanjia kũmũnacha kana kũmũramata, ũguo twanjia kũrora harĩa mũnini. Rĩmwe nĩ tũhotaga, nĩ tuonaga maũndũ marĩa ithuĩ twaremwo nĩ gũkinyanĩria tũrĩ aciari, ta twendaga ciana citũ imakinyanĩrie, nginya tũgakorwo nĩ tũracitindĩkĩrĩria mũno gwĩka maũndũ nginya matarĩ ũhoti-inĩ wao. Yes, maita maingĩ na maingĩ rĩ, Nĩ tũikaraga tũgĩciragia, Mũgĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ, wathi wakũra rĩ, wongagĩrĩrwo ũngĩ. Wongagĩrĩrwo ũngĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũciari angĩremwo nĩ kũnyita kĩndũ tondũ moko nĩ mĩrimũ hihi nĩ yũkire nĩ ũndũ wa age rĩ, ara expect mwana wake arũmie kĩndũ kĩu. Ũguo no wĩcirie atĩrĩrĩ, biacara yakwa ĩrĩa ndĩnayo rĩ, ĩkoywo nĩ mwana wakwa. No mwana wakwa no akorwo we ti businessman kana business woman. Ũguo no akorwo arenda gũtuĩka ndagĩtarĩ, kana arenda gũtuĩka pilot, kana angĩenda gũtuĩka mũthigari, o kĩrĩa angĩthura. Ũguo ta mũciari rĩ, ũbatiĩ kũ identify the strength ya mwana waku. Gũkũ kũngĩ, gũkũ kwarĩ gwaku rĩ, rĩu wambĩrĩria kuona gũtirĩ mwana waku ona ũmwe interested, tondũ ũbatiĩ gũ support interest ciao. No ũmasuggest ũmere atĩrĩrĩ, ona watuĩka pilot rĩ, ũgathiĩ gũcaria mbeca, no rĩu ũngĩũka biacara-inĩ rĩ, mbeca nĩ imĩkagwo na ihenya na mũndũ agakorwo arĩ na the same life. Hihi pilot nĩ eciragio life yake hana ũũ no ũũ no ũũ, nĩ aceraga mabũrũri maingĩ, no ũngĩthũkũma mbia rĩ, nĩ ũgathiaga vacation kũna na kũna. If you are able to convince, no ndũka impose, ndũkamũforce kĩrĩa rĩtana rĩrĩa we rĩ rĩaku, uge nĩrĩo rĩrĩ rĩkoragwo gũkũ family-inĩ yakwa, gũtirĩ mũndũ ũgeka biacara tondũ ithuothe twĩ professional thĩinĩ wa raini ĩno. Hau nĩ wahĩtithania. No ũngĩhota kũmũ convince kĩhoto nĩ twĩragwo atĩ nĩ Mũgĩkũyũ, nake oigaga atĩ anga nĩ nguotire Gĩkũyũ mũno. Nĩ kĩega, ĩ, nĩ kĩega. Nĩ Mũgĩkũyũ. Tondũ onacio gũtirĩ yũragĩra thĩ. Ĩĩ, rĩu oigaga atĩrĩrĩ, mũingatwo na njũgũma rĩ, nĩ acokaga, no mũingatwo na kĩhoto rĩ, ndacokaga. Ũngĩhota kuonia mwana waku kĩhoto, ũmũwini na kĩhoto, ũmwĩre biacara-inĩ we are looking for money, wathiĩ wĩra wa white collar ũracaria mbeca, kĩbiacara-inĩ no wone ũũ, no mũnegotiate, mwarie nake. Ũngĩhota kũmũwini kambĩ-inĩ yaku rĩ, no we angĩkuonia atĩ niĩ ndĩraigua ndĩna call tondũ ndanona ciana nyingĩ ndwaru na ndĩrenda niĩ ndeithagie ciana mĩrimũ, nduĩke ndagĩtarĩ wa ciana. Nona ĩyo nayo nĩ calling. Rĩu ti mbeca arathiĩ gũcaria ndagĩtarĩ ũyũ, rĩu nĩ calling ĩnayo. Rĩu hau ndũngĩmũcokia ũmwĩre ũka biacara-inĩ ũmĩki mbeca, tondũ ndagatuĩka satisfied, tondũ we ena rĩtana rĩa human. Ona nĩ akarutaga biacara ĩyo ũrenda, agacoka akehitha gũthiĩ gũthondeka twana. Yes, na agakorwo ĩ very ineffective tondũ ndwarekire a perfect rĩtana rĩrĩa arĩ narĩo. Ũguo ũbatiĩ ũmũnache biacara ĩyo, ũngĩhota kũmĩrũgamia ũndũ ĩkamũsponsaga agĩka charity work kana agĩpasunya maũndũ ma, tondũ no akorwo kinya na kĩoneki kĩa thibitarĩ, gũkathondeka thibitarĩ ya ciana. Biacara ĩrĩa ĩngĩkĩrwo mĩkakati mĩega rĩ, nĩ ĩkamũsponsor, tondũ at the end of the day no inheritance yake, tondũ nĩ mwana waku. Ĩĩ, nĩ hatũroraga ũkona mũtongoria ũyũ ona wamũrora ũguo rĩ, harĩa akũrĩire na harĩa akũrĩirwo nĩ mũkinyanĩru. Nĩ tũtũngĩrora tuone ũyũ ũyũ nĩ wa kwĩyaka, ũyũ nĩ ambĩte kũgerera gacĩra kega, nĩkĩo arahota gũkorwo effective. Hihi no ũrore principle ta igĩrĩ kana ithatũ. Na principle ya mbere rĩ, nĩ integrity. Mũtongoria wothe kana mũndũ wothe nĩ gĩtĩo kĩrĩa akoragwo akuĩte, na gĩtĩo gĩkĩ rĩ, nĩkĩo twaragia ũhoro wa nĩ ta irio ciĩ njega igacoka ũgacavwo na thani ĩna gĩko, kana maĩ matheru magekĩrwo gĩkombe-inĩ kĩna gĩko. It will be ndũngĩnyua, tondũ yothe no ĩgũtũma ũkorwo wĩna thĩna wa health. Ũguo rĩ, integrity ya mũndũ rĩ, nĩ kĩndũ kĩ igũrũ mũno ũtanamba gũka mbia-inĩ kana iheo cia mũndũ ũcio ta mũndũ. Gĩtĩo, mwana nĩ arerwo ena gĩtĩo. Ta rĩu leaders, ta rĩu ndĩrona thĩinĩ wa leadership ĩrĩa ĩronanirio nĩ ũteti, ihinda rĩrĩ rĩa ũteti, TV ciothe, radio ciothe, print ciothe cirandĩkaga ũhoro wa ũteti, na ciana citũ nĩ irathomaga maũndũ maya mothe. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ateti amwe nĩ mararirie ciugo njũru mũno, andũ agima maretana ciugo njũru mũno, na mwana wakwa arakoragwo hau. In fact, ira my daughter, na nĩ kairĩtu kanini, 12 years, aranjũririe atĩrĩrĩ, "Daddy, eta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ no atigĩrwo kĩrumi atĩ ndagatuĩka mũtongoria?" Ndĩrarigwo atĩrĩ, where did that come from? Aranjĩra siniriona kwa TV. Rĩu ũyũ nĩ mwana ena ũndũ wa ũtongoria, no nĩ aronire mũtongoria akiuga atĩa. Ng'ania ng'ania nderirwo kana ng'ania gwathire. Yes, ciugo nyingĩ athomete cia leadership itirĩ. Mũtongoria ũcio ũrarũgamĩte screen-inĩ rĩ, na ũraheirwo airtime ĩyo rĩ, ndarĩ na integrity. Nake mwana wakwa, generation ĩrĩa mĩaka 20 ĩgoka agakorwo e mũtongoria rĩ, nĩ ekĩrwo meciria-inĩ kĩũndũ kĩũru, irumi iria maretanaga. Rĩu ta mũciari rĩ, ũbatiĩ gũkorwo wĩna ũkĩrora integrity ya mwana wakwa rĩ, nĩ ĩra-affectirwo. Nĩ maũndũ marĩa marathiaga na mbere, tondũ ĩno nĩ principle required. Ta rĩu bũrũri ũyũ ũrabatara leaders mena integrity ya igũrũ mũno, nĩgetha tweherie scandals na maũndũ marĩa mangĩ. Ũngĩrora ta rĩu harĩa tũrĩ na harĩa tũratigirwo nĩ COVID, economy ya bũrũri ĩno ĩrabatara mũndũ ũraroria maũndũ mothe harĩa magĩrĩire, nĩgetha twahote gũkinya harĩa tũngĩenda gũkinya ta bũrũri. Mũciari athomithie mwana, maũndũ marĩa ũguo. Integrity nĩ kĩndũ kĩa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ accountability. Na accountability ĩno rĩ, kinya ta mũciĩ rĩ, mwana wa mũnengera ciringi 20 athiĩ akagũre karamu rĩ, nĩ aroka gũcokeria cĩnji? Ona gĩko karaima ciringi 18, no arehe icio igĩrĩ cia icio tigara. Igĩrĩ ĩ na rĩu ona tiga kũrehe ĩ, we mũciari rĩ, nĩ ũkũmũria ciringi igĩrĩ ciko, tondũ we nĩwe ũra train mwana. Kana angĩthiĩ ahũthĩre, no oke akwĩre yuma ciringi 18 na ciringi igĩrĩ ndagũra thiti kana ndekona nona. Yes, aciari nĩ tũra make sure atĩ ciana citũ nĩ accountable. Ĩ ithuĩ tũrĩ agima rĩ, ta rĩu ithuĩ tondũ nĩ tũraikirie kura rĩ, did you vote on integrity and accountability, kana nĩ kĩ kĩrakũdrivire? Tondũ we mũciari nĩwe wathire polling station, rangi ona ndĩrona. Wakwa ndũrĩ ũrathira. Ĩ, wakwa nĩ ngeretie kũhũrana naguo, but kĩu wathire ũgĩthura rĩ, what did you vote for? Did you vote for integrity and accountability? Na ningĩ nĩ ũravotire model atĩ mwana wakwa rĩrĩa akona mũndũ mũteti ũyũ, MP wa gwakwa kana MCA kana woman rep kana sen, kana whoever, akĩaria TV-inĩ rĩ, I'll be so proud na nĩngera mwana, "You know what? I voted this man." Kana nĩ ũgakorwo wĩ a gentleman or a father enough ũkera mwana waku atĩrĩrĩ, "I regret, my daughter, I voted this man, but my vote was lost, tondũ mũndũ ũyũ no aigua ũguo araria, ndĩrenda gũkwĩra mũtongoria ndaragia ũguo." Ĩyo nĩyo training. Na mũciari nĩ trainer kana nĩ coach. Mũciari ti lecturer. Nĩ lecturers, lecturer marũgamaga harĩa mbere and what they do is lecture, na lecture is the worst way, na nĩ thomangĩte ona ni ngoretwo ndĩ ona, in fact, even my training is to be a lecturer. No lecture method ya gũthomithia rĩ, nĩyo ĩrĩa njũru mũno, tondũ nĩ rĩrĩ tugaga it is the transfer of notes from the lecturer's notebook to the student's notebook without going through the head. Ĩĩ, nĩ njiguaga atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩhũthũ mũno rĩu thikũ ici nĩ andũ kwaranĩria toguo tũraranĩria. Ĩgakorwo atĩrĩrĩ, ti anja wĩ nacio ciothe, nĩ kũ discuss tũra discuss. Mwananchi akahota kũrora kĩrĩa kĩega gatagatĩ gaitũ ithuĩ erĩ, nake agatuĩka mũgũgĩ gũtũkĩra ona tũrĩ erĩ. Haya, nderwo ngũgeithio nĩ mũndũ gwĩtwo John Kĩbũna wa Tũri twaranjĩra atĩrĩrĩ, ciana nĩ irohĩga mũno gũtũkĩra. Tũgwĩka atĩa ciana iria tũra train ona kana tũrageria gũ train rĩ, ona maũndũ mamwe cimoĩ nginya gũtũkĩra? Yes. Rĩu nake mũciari rĩ, yaciara mwaki rĩ, noguo yongithagia. Nĩ ĩcũnaga. Ĩni no kinya yaciara mwaki ĩcũne, na yaciara twĩrĩ tuothe tuonge. Rĩu haha mũciari arĩkia kũmenya mwana wakwa nĩ arohĩga kũngĩra rĩ, you up your game, tondũ ndũngĩmwĩtĩkĩria athiĩ overdrive, over speed, kana agĩtwarithie ngari na ndakinyĩtie mĩaka yake. No kinya ũke in nĩgetha slow down na ũmũ guide ũguo. We mwenyewe mũciari rĩ, rĩu kĩũria kĩu aroria rĩ, nĩ atonye handũ ha counseling and guidance, orie mũtarani atĩrĩrĩ, mwana wakwa akinyia mĩaka 18 rĩ, nena exposure ĩno rĩ, ndũnjĩre maũndũ marĩa itoĩ. Nake mũtarani hĩndĩ ĩyo nĩguo egũtonya mabuku-inĩ kana ũgĩ-inĩ ũrĩa akĩrĩ naguo, amwĩre rĩu mũndũ mwana hana ũũ rĩ, thondeka outings, mwana hana ũũ rĩ, establish program na TV-inĩ, gwĩ program hihi yũkaga, kana gũra DVD ĩno onai nake, nĩgetha ũgerie ku affect mind yake, ũmĩcokie raini ĩrĩa yagĩrĩire, ũkũranie nake. No ndũngĩmũtiganĩria atĩ uge aya mohĩgire ĩ na kohĩga mũno rĩ, gatemaga ndũgweterera mwana mũthweri nowe ugaga atĩ akiriria wembe unampea, lakini ndatwĩraga atĩrĩrĩ, erenga nũ kũmũtwara thibitarĩ na nĩguo ciĩna goro. Na no erenge handũ atangĩhona. Yes, na atĩra cukuru rĩ, orĩrwo nĩ lesson icio rĩ, ngacoka mwana wakwa a graduate atĩa atarĩ fully baked? Ũguo ũrabatara we wĩ mũciari wĩke your homework. No ũrĩa CBC ĩratwĩka, CBC rĩu thaa ici ĩroiga mũciari aikare hau na mwana, ũtwarane na mwana. Tũngĩenda kũnacha leadership exactly, ikara na mwana waku. He ũranjũragia na nĩ ndathomire gĩakwa rĩ, kĩa nyũngũ na mũiko rĩ. Rĩu gĩkĩ nakĩo ningĩ wanjĩra thomithie mwana atĩa nakĩo, icio nĩ tũrĩ ciarĩ cia igũrũ wa gĩthomo. Ndĩrĩ tũhe tũcĩra tũtatũ kana tũna twa kũhota kũramata ciana citũ ituĩke atongoria ega. A bũrũri, atongoria ega mĩciĩ-inĩ, atongoria ega harĩa hothe angĩkorwo, tondũ to nginya ũkorwo atĩ wĩ mũtongoria wa gũthurwo, no ũkorwo nginya harĩa hothe ũrĩ mũtongoria. Tũcira twega twa kũramata ũtongoria thĩinĩ wa ciana citũ kana andũ arĩa tũraikarania nao. Yes. Ũndũ wa mbere, korwo wĩna trust, wĩhokeku. Wĩ mũciari, tuĩka mwĩhokeku wĩ mwana waku. Keep your word. Wamwĩrĩra kĩndũ kĩna, ndũkanariganĩrwo. Na ũngĩthiĩ wage mbeca kana wone ũramwĩrĩire kĩndũ kĩnene gũkĩra ũrĩa ũreciragia, nĩ wega gũka kũmwĩra, nĩ ndĩrenda tũiguanĩre rĩngĩ, nĩ ndĩrakwĩrĩire ũndũ mũna na ndinahota kũwĩka. Prove yourself trustworthy. Bũrũri ũyũ wĩna deficit ya trust. Kwĩhokeka. Kwĩhokeka. Ona andũ aingĩ nĩ marona ona mbeca ũige nyũmba, tondũ kinya kũrĩa ũngĩtwara ndũrehokeka. Ona ũgakora kinya bengi ona ĩgĩkũhe marũni kana kũrĩa ũrathiĩ kuoya kana ũgĩkomba mũndũ, ona andũ a cairoko, ũkona kwĩna deficit nene mũno. Gũtirĩ na trust. Ũndũ wa kerĩ, train. Menya atĩ we nĩwe ũra train ciana ũrĩa ũkenda matuĩke. You have a role as a coach, as a teacher. Ũguo mũtũrĩre ũratũra o mũthenya, somebody is looking at you na nĩ arathoma kĩndũ. Mũthomithie. Mũthomithie. Wa gatatũ, the fear of God. Hĩndĩ ciothe ndũkane present atĩ nĩwe alpha na omega. Nĩ wega kũririkanagia ciana ciaku atĩ nĩ kũrĩ Ngai, atĩ ona ingĩehera ũmũthĩ mũtikanatuĩke desperate, nĩ kũrĩ Ngai. Marute. Na ũndũ wa kana, accountability. Be accountable. Atĩ ũngĩkorio kĩũria woigire ũũ nĩkĩ na wekire ũũ nĩkĩ, nĩ ũkahota kũrũgama uge ndamotivatĩtwo nĩ ũũ na ndarĩ na fact ici. Na akorwo nĩ kũhĩtia wahĩtĩtie rĩ, be bold enough to say sorry na kũhoya mũrekera. Nĩ wega mũno. Njĩra mũndũ angĩkwenda angĩgũkora kũ? Mũndũ angĩenda kũnyona, ngoragwo ndĩ kanitha-inĩ wĩtagwo Voice of God Church and Ministries kũrĩa itũra rĩa Kĩno, na maũndũ maingĩ ma hihi ma kĩbamĩrĩ na Kanitha ĩtagwo? Voice of God Church and Ministry. Na maũndũ maingĩ ma kĩbamĩrĩ motarani me thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, Pastor Kinyanjui Joseph. Asante. Na namba ya thimũ nĩ 0725 743 631. Cokera rĩngĩ, 07 0725 743 631. Thank you mũno Kamau. Nĩ wakĩigua nĩ ithuĩ tũrathondeka ciana citũ, nĩ ithuĩ tũrathondeka atongoria a rũciũ. No no igua harĩ ona jukumu twĩnayo nene mũno atĩ angorwo nĩ kana ũratrain rĩ, ũgakera na haha ndahĩtirie. Ĩĩ, ũgakera niĩ haha rĩ, Nĩ haha ndahĩtirie kana ndamotivatĩtwo nĩ kĩndũ kĩna, na ndaigua ũndũ ũcio wa accountability wĩna bata mũno. Ĩĩ, wĩna kĩũria hingo ĩrĩa nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Thengio nĩ ndereti njega ĩyo. No nemwo nĩ tondũ ithuĩ ndona Ndĩritũ ũrĩa ehandĩte harĩa nĩ ũndũ wa kĩmũrĩ, koguo no nemwo kũria kĩũria. Asante sana, thank you mũno Kamau. Ũmũthĩ nĩ ũratinda gũkũ? Aca. Aca. Rĩu ndiagĩthiĩ nĩ ũndũ wa kwĩharĩria. Ĩni. Aya, thank you mũno. Hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ mwĩroreri ya Inoro rũcinĩ. Mũthenya ũmũthĩ tũkũroraga ũhoro wa ũtongoria kuma mĩciĩ-inĩ itũ nginya ũtongoria wa bũrũri, tuma na Pastor Kinyanjui, na niĩ ndĩracokeria na mohoro maitũ ma thaa 3 thutha ũcio mwene na mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ Ihũra nĩ ũndũ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Kamau nĩ anjĩra auga ũhoro. Rĩu nguga atĩ ti ta gũkũ kumagwo. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are themes. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here for just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Sort aje na Kauri Shell. Nitumie na Airtel Money. Send money for free on Airtel to Airtel. Dial *334#. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. All I do is win. I wake up, I win. Close my eyes and I win. We got an emergency, girlfriend. Keep up with me, come on, let's go. Keep winning till the world stops spinning. Independent women, come on, now let's get it. I'ma keep winning till the world stops, stops. Wow, you look great. Did you just come from the salon? Darling Abuja, braids that stay salon fresh no matter what. Hamwe na ũthii wa na mbere mĩrimũ na mathĩna ma kĩmwĩrĩ no mũhaka mũtũrĩre-inĩ no naguo ũrigitani nĩ ũkũrĩte na gĩkĩro gũthaitĩra rũrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa rĩkoragwo rĩkuĩtwo nĩ kĩni rĩu kĩni gĩaku gĩkoragwo kĩhana ũguo nĩ nyama. Higo cikoragwo ciĩ ciĩga cia gũthambia. Nĩ gũthomithio marĩa macũngagĩrĩria mĩrimũ. Haha ũguo rangi ũyũ nĩyo ĩtagwo thinopia, ĩyo yehera ĩyo nĩyo ĩtagwo arthritis. Lens ĩno ũtheri ũngĩrema kũhĩtũka ĩyo nĩyo ĩtuĩkaga njereri. Njĩra cia gwĩthema na kũrigita mathĩna ma kĩmwĩrĩ. Mũndũ agwa nĩ ũndũ wa kũringĩka wagĩrĩire ũkamũgarũra arore na igũrũ. Akorwo nĩ ũrenda kuoya kĩndũ kĩritũ ũgatagania magũrũ ũgekĩra ũritũ kũ magũrũ-inĩ. Wahĩa rĩ, hingũra maĩ wĩitĩrĩrie kĩronda kĩu ndagĩka 20. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩwe nĩ ũĩ 5,000 thũkũma na ihinda rĩigana atĩa we? Ndĩrakwĩrwo na itina 100. Rĩu ũkarĩ ũri mwathani. Nĩ gũtukanio na wendo. Kĩngoro gĩtihotanaga. Wendicũ we. Wĩra gũkũruta ndenda no kũrĩa matumbĩ na snacks. Managi. Ndũkaiyũrĩrĩrie ũguo nĩ ndũgabundũrũkie. Shaitani mwathani. Angĩ magacokerera kanitha. Ũkindĩrie kwa Ngai na magũrũ merĩ. Ground ĩkĩrĩ sawa. Ũteti naguo ũkarika. Kamango ĩ. Mĩciĩ ĩgatiganĩrio. Mambo ya siasa staki tena. Campaign ke staki. Mĩciĩ nĩ ndogo. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inooro TV. Ni sisi tunajimwagia mbegu kwa sababu tumekuja kugundua ile professional propagators wanakuanga expensive kwa sababu wanalipisha mbegu moja shilingi 1. So kama ukichukua tuseme kama 1 kilo inakuwa na 200,000 seeds. So ukioteshewa na hao watu itakuwa 200,000 shillings. Ukichukua mbegu yako uoteshe, hata kama itapotea 20%, it is not equal to the amount of money ungelipa kwa hao watu. The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Ceceni ya Inooro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya kĩmũrĩ na ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Ndiritu Waihũra mwena ũrĩa ũngĩ wa studio standby. No reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa